akorwo ina thina wa maturi hiyo nao takuremwo na kwari ni njui ndagitari mwega muno, ndagitari Irungu. Na tofauti ya ndagitari ENT na ithue ni ati o ni makoragwo mari mwena wa treat infection na surgery. Ithue na ithue tukoragwo mwena-ini wa guthima hinya wa kuigua, koguo thina itu uria tudira naguo ni matu na thiurura. Koguo wira witu wothe ukirite matu-ini. Iguaga ati mundu ni athiururuka nagwa ni ndu iyo itagwo vertigo. Vertigo ni ndu iyo ni thiurura ikoragwo iri tofauti. Njuga ati ni gatongoria gathamaga Receta Bolt ya mutwe gutuku kuhana tiri kugayanitio maita matatu hari guko tuonaga ruta guko ku nikuo tuonaga na ni guko nja riu ni nja hari kuria kungi gwita gutugwa gatagati middle ear na hari kuria kungi riu ni muthungurima niguo tuingirite riu tukinye hari urenda gwita gatongoria tuingirite uguo hari hetagwo gutugwa gatagati middle ear na hari hetagwo inner ear gutugwa thiini biu. Riu hau hari gutugwa thiini biu hari ciĩga igĩrĩ hari imwe ĩtagwo cochlea na rĩngĩ ĩtagwo semicircular canal. Riu ici ciothe imwe nĩ ya kũigua, ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya kũmenyerera ũrĩa balance ya mũndũ ũrĩa ĩkoragwo ĩthiĩte. Nĩkĩo wonaga rĩmwe mũndũ agĩkorwo na thiũrũra twendaga kuoya history yake ĩ rũgano rwake mũno mũno, twendaga kũdina rũgano rwa mũndũ atwĩre yambĩrĩirie rĩ, ĩikaraga kahinda kaigana atĩa, ukagera na mwena ũrĩkũ, ukagera na mwena ũyũ kana ũyũ ũngĩ, nĩ ũrĩkũ igua atokũgwa, nĩ ũrĩkũ igua atutakũgwa. Na rĩu ũkamũria kana arĩ mĩrimũ ĩngĩ kana ta ya cukari, mĩrimũ ya gũteng'era gwa thakame, maũndũ macio mothe. Koguo tũrĩa ndagĩtarĩ augire nĩ rũgano tũthikagĩrĩria rwa mũndũ nĩguo tũhote kũmenya thiũrũra nĩ ya mwena ũyũ, no nĩguo ici nĩcio ithimi iria twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka, na twaciĩka ũũ nĩguo agĩrĩire gwĩkwo. Either mucokie kuri ndagitari wake uria twitaga family doctor kana wike indo twitaga maneuver kugeria gwika balance assess rehabilitation, balance assess rehabilitation ikumuthondeka niguo acoke tuge gucoka ndage tukicemania nawe uguo ndona kandi na thina wa matu. Thina wa matu gitumi kiria njugire ngiambiriria ni ũriganagĩra rĩ ni ati ndũngĩmenya mũndũ ũngĩũka ũikare harĩa wage kwaria andũ marĩkĩra makugaga mathiĩ, ndũngĩmenya ka mũndũ ũcio nĩ akũiguaga kana ndakũiguaga, tondũ ti thĩna wa kuoneka. Tũrĩa tũngiuga mũndũ ũcio nĩ nyoni ĩtagũthiaga na mũtĩ, kana tuge mũndũ ũcio nĩ agũthiaga na white cane ĩrĩa ya gũthiĩ ũguo mũndũ akĩringariga tondũ maitho matirona, kana uge mũndũ ũcio nĩ nyonire guoko gwake ndagũtũmagĩra kũngĩ. Thĩna wa matũ nĩ mũhithe mũno, na mũndũ nĩkĩo wonaga andũ makĩoya kahinda kanene kwa gũkorwo makĩmenyeka kana nĩ maraigua, especially tacio ndagĩtarĩ augire ũgakora no volume ongagĩrĩra atĩ marĩ oiki ũcoke ũingĩre nyũmba ĩyo ũraigua tarĩ inagenerere kũu. Nyona ũngiuma tũtanaingĩra studio uingira gwakora inagenerere kukamba gucoka na thutha niki giko githie na mbere, no uria wi thiini ndaraigua aigua rio nomo niki giki ndauma na nja ngĩingĩra studio ngauga ngamba gucoka kwĩna inegene, no uria ri thiini ri arona ni kawaida niki kiu giko githie na mbere gwikaga ũguo mwĩrĩ nĩ wĩkwĩgitĩra. Tarĩu nĩwona nĩ waingĩra ũguo wacoka nĩkĩ, tondũ nĩ waigua inegene rĩarĩ rĩkũ. Mwĩrĩ rĩmwe nĩ ũgeragia gũtwerethera haha nĩ wagĩrĩire kwĩgitĩra, no arĩa marĩ thĩinĩ rĩ tokorwo mambĩrĩirie inegene rĩrĩ rĩ, tarĩu harĩ kĩũria ũkũrĩtio kĩa irabu na matatũ iria citagwo nganya inegene rĩacio. Kĩũria kĩu kiuma kĩega mũno tondũ andũ aingĩ matiũĩ inegene ũrĩa rĩthũkagia matũ. Inegene rĩthũkagia matũ nĩ gũkorwo atĩ ndũramenya, no andũ ukiona ni riu ta irabu-inĩ nĩ marakenerera inegene ta riu nĩrĩo marauga ni maraigua nĩ rwega nĩ rũnyitire mbeũ njĩthĩ nĩyo ĩna thĩna ũrĩa mũnene, nĩ marauga rwĩmbo nĩ rwagĩrire biũ, na hau nĩho twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩiguĩra.
Rũrĩa mekaga nĩ atĩ rũcinĩ aingĩ ao tondũ rĩu gwĩciria irabu nĩ ciacokire mathaa marĩa ciakoragwo cirĩ ũtukũ, rũcinĩ nĩ makoragwo matakũigua wega, kĩndũ twĩtaga temporary threshold shift, ũgakorwo ndũkũigua wega, no sometimes nĩ ĩcokaga, angĩ makorwo ĩthiĩte na gũra matu kwa inegene, it is irreversible, ndũngĩcokia na thutha, koguo mũndũ ũcio nĩ oramatu nĩ ũndũ wa inegene rĩu. Gũtũ no gũthĩnjwo? Nĩ mathĩnjagwo, na nĩ maũndũ macio ma rĩu ũkahota kũmenya ũcio nĩ ũhoro wa ENT surgeons. Marĩthĩnjwo rĩu nĩ Irũngũ? Nĩ Dr. Irũngũ Ndirango. Koguo tũbatiĩ kwĩmenyerera. Nĩ kũringanaga nĩkĩ gũtũma mathĩnjwo. Na rĩrĩ marĩa mathũkire na tũtingĩthĩnja. Nĩ gũkinya handũ gakorwo kauga nĩ kũrĩ no ta nĩtuge nĩ ta mĩrimũ ĩngĩ kinyaga handũ kauga mĩaka ya mũndũ ũcio reke tũtige nake, reke tũtige kũmũthĩnja tondũ nĩ korwo no ũgwati tũngĩmũthĩnja. Arĩa angĩ no makorwo makiuga ona twamũthĩnja kahinda gaka gũtirĩ ũndũ tũngĩkorwo tũkĩ-achieve, gũtirĩ ũndũ tũngĩkorwo tũkĩgeria gũkinyanĩria atĩ nĩguo akorwo agĩteithĩka. So nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno ũrakorwo ũgĩciria o ndagĩtarĩ gwĩka balance and checks nĩguo ũmenye benefits ya patient kũringana na ũrĩa ũgũkorwo ũgĩka. Na mũndũ arĩbatara hearing device rĩ, nĩ gũtuĩka atĩ kwĩna tũnyamũ nyonaga andũ maciuragia haha igũrũ? Nĩ kũrĩ tũnyamũ nĩ tũtũ ciĩtagwo hearing aids na ciũkaga ciĩ tofauti. Kũrĩ ingĩ mũno mekagĩra tũrathiĩ thĩinĩ mũno ya matũ andũ ũngĩtuona, kũrĩ angĩ rĩu iria andũ aingĩ moĩ cicuragio thutha wa gũtũ ũguo, no nacio nĩ ciratuĩka andũ meciragia nĩ swag. Twa thikũ ici nĩ twega mũno, twa thikũ ici nĩ twega mũno tondũ nĩ wamenya rĩu matũ nĩ tũrahũthĩra indo nyingĩ mũno nginya cia kwaria na thimũ, ona mũndũ nĩ ekĩte tũnyamũ twa kwaria na thimũ, athiĩ akĩaragia thimũ ĩ mũhuko. Rĩu tũmwe tũkinyĩte handũ tũkahana ũguo tondũ nĩ tũratuĩka bit fashionable. Cia tene hearing aid nĩ ciakoragwo andũ magĩtigĩra matikoneke tarĩ wonje maikarwo naguo, ũkona mũndũ ekĩrĩte ũgeciria ũrĩa karĩ ka white mũndũ ona kege kũraihu mũndũ tũkĩte tũrĩ twa bit of a beige, koguo nĩ kuonekaga mũno gwĩ kũraihu. Rĩu nĩ ũndũ wa kũgeria nginya kũmacithania na ngothi ya mũndũ kũringana na ũrĩa hana, kũringana na level ciake cia kũigua. Rĩu ndereti tayo no nginya ũkagĩa na patient mũkaria nake kana mũrwaru mũkaria nake nĩguo mũmenye ũrĩa mũgũkorwo mũkĩ approach thĩna ũyũ wake kũringana na ũrĩa thĩna wake wa kũigua. Ũtakwa twĩkona magego wagĩkĩrwo magego maringaine na ũrĩa ũhana. Ndagĩtarĩ kaũndũ tũraga twaragia ũhoro wako njũ wakĩrĩ US na ũkĩrĩ gũkũ health seeking behavior, tũtarĩ ithu twĩciragia nĩ kũririkana tũgĩkora tweragwo mũndũ wĩna njika kuoywo mũriũ no kĩambũragwo na citikĩrĩ nyingĩ mũno waciĩtate mũriũ nĩ ũrĩa wĩhĩa nĩkĩo Joan ndangĩmenya ũguo ithatũ ũguo atĩ oywo mũting'o mũting'o ũikio gũtũ na nĩtuonaga andũ magĩkwo maũndũ macio wao anga nĩ mahonaga kana matihonaga niĩ ndiũĩ. Health seeking behavior tondũ nĩ aramĩria gũtwĩra kaũndũ ũhoro maũndũ tũhũthagia mũno ũkaigua toguo ndakwĩra hena mũtumia ndo anagĩtwandĩkĩra haha atĩ mũriũ aratũrĩte na coka ngwĩciria kĩndũ mĩaka ta ĩtatũ ũguo nĩ kuonania hihi no angekĩrire ena athari agĩtigĩra kana mbembe ũngĩ nake agakora atĩ kwĩna nginya nyenje nĩ yakuĩrĩire kuo, angĩ nao mena mũhoro ũcio ũraũmenya wax atĩ ũgakora atĩ araigua tarĩ ta kũrahũrwo tarĩ kĩrurumo gakamba hũgwo ndarathiĩ kũrutwo kana agathiĩ kũrutwo aikarĩte. Health seeking behavior andũ aitũ harĩ ũhoro wa matũrĩ ũrona ũhana atĩa rĩrĩa mwĩkũrĩa thibitarĩ? Reke twambe tuge atĩrĩ na icio twekaga tene anga nĩ gũkĩaga ũmenyo tondũ thikũ ici nĩ tũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩikio gũtũ nĩ gwĩkaga kĩndũ twĩtaga self cleaning, na nĩ kũrĩ serial nĩ ta tũcuĩrĩ tũikaraga tũgĩikagia gĩko kiume na wax ĩyo nĩ ya kũnyita indo ikaingĩra na gũkũ no nĩ tũnini rĩa microscopic nĩ tũnini mũno. So andũ aitũ rĩ no marathiĩ makĩagĩraga no for the most part matirĩ maranjia gũthiĩ seek behavior atĩ mũndũ aiguaga thĩna agateng'era thibitarĩ.
na riu ri to maundu mau tukoretwo tukiaririria ri no ngwire maundu matatu mana nyonete cases igakorwo mundu angiokire tene ri tugiraririria kindu kingi tugina undu ungi. A good example ni kindu gitwo infection ya matu. Andu itu matimenyaga gutu gukoragwo connected na hakiri ona ritho rikoragwo connected na hakiri na kuria tombo thini actually ungirora ritho haha people haha no wone hakiri na kuu thiini. It's that connected. Na so ungigia na infection icio ni ciendaga kurorwo tene. Ia infection kiria gitumaga twike treatment tene ni kurigiriria infection ino ndikae kuingira thiini yaya gukaingira hakiri-ini. Na muno especially kwi infection igiri cia matu ni kuri iria twitaga swimmer's ear. Ino ni iria mundu athi athambira muno miguaga mundu ari Mombatha arathambira agiuka riu ni anjirie kugia na infection ya matu. Na ringi gitagwo middle ear infection yo ringi no yajie homa no yajie kini bacteria ingiraga indo icio ngia guthondekwo ni hakorwo no gwati to infection iyo no ithie irehe thina hakiri-ini na muno eardrum iria twitaga tympanic membrane iria iteithagia kumagnify mugambo ukiingira ri ona no igie na scarring na igie na mathina ni undu wa kurega korwo na treatment. Angihitia ikinya ringi mundu uyu akorwo ni ari cukari agie infection ya gutu arege guka thibitari ni agia kindu gitagwo malignant otitis media. Neo ni kuga infection iyo nginya ni anjia kunyita mahindi mau surrounding na mundu uyu angihitia thake no ekore akiadmitwo thibitari no ekore thibitari hakuhi nginya mweri na ni kaundu kanini ga kurega guka kuonwo. Ni twari horo wa kurega kuigua tondu jamba wa gutiri kindu fanita ritho na gutu ona iniuru ingihota atia riera remove kuma nja no sound waves nicio ikienjagia na guku nja na nikio gikipina gicitwa kunyagwo ni amami ikoragwo wira wacio ni gutega mugambo. So kwaja hindi no twekira mediki mana irai so iyo ungiciria uria mugambo ukuma hau uthie uguthe eardrum kana tympanic membrane ukoretwo mahindi tutatu wiki thie o hare concrete na niwe kihiana tari ina tumai niwe ikagia mugambo ucio hakiri-ini ri na uhote kumenya ucio ni ndirito waria ni njenga waria ni ndigitari waria karwimbo kau ni karia ndaiguite ni kindu very complex. Na so andu ungikorwo ndurahota kuigua wagirirwo ni guteng'era tiga gweterera thiurura ino mwaririirie ni kindu funny nyonete mundu anjirie thiurura no iria yakwa no iria yaka no akariganirwo ati gutu thiurura ikoragwo no yume mena iri basically no ikiume gutu tondu gutu ni tukio ni guteithagia kuigua na balancing kana ikiume hakiri-ini gitigane na muno gutu-ini to gutu-ini indo iria ikosaga ringi ni dawa taici tutuire twaragiriria haha cigwitwa brufen no igikorwo ringi mundu uyu ena irritation ya nerve vestibular neuritis kana igikorwo na mirimu ingita Meniere's disease icio igũkorwo ringi ki affect gutu ingihitie korwo ti ya hau ikorwo ni ya brainstem igithii haha hakiri-ini na haha thutha wahota ukawa mundu ucio na ni stroke agiaga anjirie kugia areciria ni gutu no ni pressure kana cukari iramuhe stroke na guku thutha. So aritu ni health seeking behavior no iragira no yagire makirio ge compare na mabũrũri maria developed. Atene meningitis no egere gutu gutiga meningitis kaingĩ ndigeraga most gutu gukaga hakiri-ini to meningitis ni na guku thutha yumaga na no ikorwo bacteria no ikorwo fungal kana ikorwo viral na no igere gutu na no igere thakame-ini gutiri handu itangigera as long as bacteria kana virus kana fungal ni yaingĩra cerebrospinal fluid gutiri handu itangigera. Hadiriri ndagitari tunyamu tutu twithwaga natuo matu watumenya nikora nginya rimwe mundu nioya karamu gaka ukona aratho athikiriirie na hana kuigua wega muno ni kiko githii na mbere riu ukona ura ithwa tauni ni ndithwa ngaigua ngera ndagitari ngaigua ta ndina homa kana wathimuka ndu gwathimuka ukaigua ta matu
mena mwethwa ugeciria wina nikugia homa no riu ri guthwa mutu ukona nginya rimwe ta kuria gwitu mone atua kamute wa muthithinda akaria ukona ni athũa nako guturi njiguire handu guthoma goro ati gutu ni gwithambagia kuo kwene na nyamu citu ndagirio ku supermarket igiri ciake wigiti oguo wa mbere o ndagĩtarĩ augire kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno kĩagĩrĩire kũingĩra gũtũ nĩ kĩgokora gĩaku ũguo nĩ kuga hatikĩti ndũ ũngĩkĩhota gwĩkĩra ũguo nĩ kuga gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩire kũingĩra gũtũ-inĩ gũtũ kuo kwenyewe nĩ gwĩthambagia rĩu no aria ũndũ andũ nyamũ ici twendagĩrio matuka-inĩ nĩ nyamũ icio nĩ ciandĩkĩtwo citiagĩrĩire gwĩkĩrwo matu nĩ ciandĩkĩtwo ĩrĩa brand ĩrĩa ũkwenda kuoya thiũrore nĩ yandĩkĩtwo na maandĩko manini mũno hau ndũgekĩre gũtũ-inĩ thĩinĩ rĩu ngeuria rĩ cihana thigara ici ciĩragwo andũ matikanyue no maranyua no muthondeki nĩ andĩkĩtwo wega mũno ĩna mathara make ma kĩmwĩrĩ nyamũ ici tiagĩrĩire gwĩkĩrwo matũ na rĩu ũngĩkĩra gũtũ ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩ tondũ tugire gũtũ nĩ gwĩthambagia wambagĩrĩria kũinterfere na ũrĩa gũtũ gwĩthambagia ũgatindĩka wax hanini ĩmũhũra ũgatindĩka ũmũhũra hanini gũtũ-inĩ gwakinya handũ ũkahingara tondũ nĩ wa interrupt ũrĩa gũtũ kwagĩrĩire gwĩka atĩa gũgĩthambia koguo icio indo citiagĩrĩire gwĩkĩrwo matũ-inĩ no rĩrĩa rĩu wona mũndũ nĩ akinyire handũ kũrĩa handũ ũkinya ũgatindĩka mũhũra wa gũtũ ũtigũhota gwĩthambia rĩngĩ ũkambĩrĩria kũgĩa fungus infection na nĩkĩo wonaga andũ makirĩtio ũguo ũkona nginya angĩ nĩ moire cabi cia ngari ũrĩa angĩ nĩ moire toothpick magĩthũa na nĩ irehaga mĩtino mĩnene mũno nyamũ icio tondũ rĩu no wĩthũe ũguo ũriganĩrwo nĩ ũgwĩthũaga kanyamũ ũriganĩrwo gũtũ-inĩ onokorwo nĩ nyũmba uma mwana ũke ahĩtũkĩte agĩthaka mathako make akũringia atĩa gathiĩ gathecete tympanic membrane ĩrĩa twĩtaga eardrum rĩu no ambĩrĩria eardrum nĩ koragwo kũraihu rĩu no amenya kanyamũ kau no ikirie mũno ĩ haraihu yo no ti haraihu ũtangĩkinyĩra ũgĩthũa na earbuds na kĩrĩa gĩothe uga mũthithinda nĩ mwarĩa mũgethũa naguo no ũmĩkinyĩre na no ũmĩthece na ũcio nĩ mũtino mũnene mũno tondũ rĩu no wambĩrĩria thĩna wa gwĩkwo either wĩkwo surgery ya gũtũ gũthondekwo na mathĩna mangĩ mambĩrĩrie kumanagia hau nĩ kaũndũ korwo nĩ ũthomire kanyamũ karĩa ũkũgũraga harĩa mwĩthũa ũcio uma kũ tondũ gwĩthũa mũndũ naiguaga wega mũno mũndũ witũ rĩu nĩ gũtiga gũtiga gwĩthũa nĩkĩ kĩu gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere tondũ nĩ very addictive tondũ nĩ wonaga tau nĩ ngũrikana he kĩnyũthi rĩu tũkĩrĩ anini o gũkũ twathiaga rĩu we njũo rĩ nĩwacoka ũgakora rĩu airĩtu arĩa mathambagia rĩu nĩ makoya earbud magekĩra tũmaĩ tũraru mwaka ũrĩa wĩ hau ndũrĩwona o mũndũ ahinge o ndangĩenda kũhucio ũkwenda gũikara ũthikĩrĩirie tondũ nĩ ũraigua wega mũno ũranjĩra nginya ũguo kwarĩa mahĩtia tũgĩkwo ũguo gwĩkaga ũguo mũndũ ũngĩ agũthambia nona rĩu ta rĩu mangĩthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ gũthambio matũ na ithuĩ tondũ tũthambagia matũ nĩ macoka magathambia mangĩkorwo nĩ ũtindĩkire mũhũra biũ wakinya harĩa ũtangĩhota gũtũ gwĩthambia ĩkagwo irrigation kana ĩtagwo irrigation gĩnometeria syringing rĩu kũringana na ũrĩa mũndũ ũcio nĩ arona ũrĩa areka tondũ no nginya akorwo na headlight akona na nĩ amũrĩka na nĩ arona harĩ ũrĩa areka no we nĩ ndũngĩona no rĩu kĩnyothi-inĩ mekĩraga spirit wekĩra spirit ndũĩ no kahehu na rĩu mũndũ ũngĩ egwĩkĩra tutiuga nĩ ũru no reke akorwo arĩ professional wa matuka nĩ ndagĩtarĩ aramenya ũrĩa harĩa arakinya kũringana na kĩrĩa arona araruta nĩ kũhana atarĩ gwĩthamba moko nĩ ndũngĩthamba moko ũtarĩ na gĩko no rĩu nĩ tũragĩthamba mũno nĩ ũndũ wa mũrimũ no wagĩũkire tũikara tũgĩthambaga no nginya ũgathambia moko tondũ menage matũ ndagĩtarĩ akũrora ũguo agũthambia tondũ nĩona kwĩna mũhũra wĩkĩrĩte ũihũrĩte koguo mũhũra nĩ ithuĩ tũtindĩkaga kana onaguo mwene nĩ wĩtindĩkaga andũ amwe na amwe rĩ nĩ makoragwo matakũhota gũkorwo gwĩthambia no arĩa aingĩ arĩa mokaga nĩguo mathambio rĩ woya rũgano rĩ tugaga history taken mũrwaru oka twambaga kũmũthikĩrĩria ũrĩa
oka gukuona niki ukano iruru aikuheri ona no amuria ciuria aikuya ni ahuthagira earbuds icio wakora riu ugicoka riu guthie gucuthiriria gutu ukona ni muhura wa hingirire thiini either no guthambio at that time kana abe heo dawa niguo muhuro ucio abe huthahuthe ugathambio ume na guthambagio kuina manete ka mundu athambagio kuhana ate mundu athambagio ikarite mundu athambagio ikarite uguo ndagitari no akwira wige uguo kuringana na gutu kuria arathambia niguo ndwe ni mai mahiu mathambagia na riu ni kuringana na macini tofauti iria cia tuma mai ile ka irrigation kana silaging no kiria kiaingira gutu ni mai mararu kuringana matikahiwe muno tono marehe thiurura na ningi matikahore muno tono marehe thiurura ukamaringithania na body temperature ya mundu tajira terere dagitari mundu afati kurorwo matu gitora kwiragwo taru thia kwa Dr. Irungu ni thina naigua mumerore ngini urehire thina akande na ihoe riu ni mundu afati guthie kuri dagitari kana twatuiguaga atumia kana uria tuinamanagio tukarorwo muthiori ni kuri hindi ya mundu afati kurorwo ate jina thina no ne fati guka kurorwo matu ota mwiri uri ungi ni wagirwo kuona yearly check up o mwaka ukarora niki mahana no ni riu ni kuringana tondu ni ukorwo utawira kundu kwina inegene tando aria mena manufacturing industry kana andu akware makorwo matu ewe mwaka ona thirikari ni insistaga andu acio makoretwo me kundu kwina inegene makorwo makirorwo matu niguo matigakorwo mena thina uroka utakumenyeka nona wandu acio kuma makoma makiruta wira tuge ni factories cia guthondeka ndege iganda ici cia kware cia kwenja mai cia thimiti kundu kwina inegene kuo magiokuo makirorwo o mwaka na ukaiga record yake no ningi nituko andu kauga aikorwo kwanyu kwa ina thina wa matu ni wega ona andu anyu magakorwo makirorwo matu niguo korwo ukimenyeka kana when woija thina wa matu tondu ni hereditary ni ukoragwo hana uguo thina wa matu ni tofauti tugire no uciarwo naguo na waciarwo naguo niki no kwanyu ni kwari thina ucio wa matu kana mutimia enada ni aina na mathina mangi mariho gwako matu ni magire gukura magire gukura kahinda ka aria kara inada nikio tugaga no nginya mwana aciarwo akarorwo ikindu tugaga no nginya mundu arorwo ari a screen ya thimo matu emwalimu tondu na mwana munini no thimo matu ona wa muthenya umwe one day old child mwana wa muthenya no kurwa muthenya umwe no akorwo agithimo matu ni technology iria ciekuo ta mundu athimagwo atia na guthimo matu kwigoro gutigoro ungiringithania na quality of life muturire gutigoro ni gutumira kandi ya insurance kana icio ile hago fari yo gutumira kandi cia insurance dagitari ajirire wax health ate dafati ate tore mundu ate guthira ate ni fati kweheria ate urenda kweheria ate niguo gutwarora uguo ona gutherete nyaeneri agwirire ma wax ti njuru na no nginya wax igakoragwo horo tondu gitumi kimwe ni ati wax ni nona riu tariu ukuriera-ini kwina rukungu kwina kana thua kana ngi wax yenye ni njega tondu nigiragiriria ta rukungu ruingire makiria igukore eardrum nigethagiria kunyita rukungu kana kanyita ngi kana kanyita ngiria ndigathie muno na nikio koraga hihi ne kwire na yakoro igakorwo ikirutwo so wax ni njegere gutu gutiagire ukorwo kuri spotless clean yeti urarora uguo kona kuhene tishwa ndotiagire ukorwo kuhana uguo nikwagire ukorwo kwina muhura munini kugu muhura munini tigeko na andu matia gwitigira ati gutu ni kurauta muhura muno kuu ni gutu kwega uria wagirire ni ati ndwagire ku interfere nakuo
gukinya handu wax igakinya ugithamba na gatambaya gaku ga gwithamba ni gwithamba gutuguo na wone wax ya koguo tutikaingire nja mutikaingire thini haria kiara gya gukira kinya na gatambaya ga gwithamba ugu ni wogeire gwika no riu andu aingi uria mekaga ni ati mono uguo mageciria no nginya kire kingi muno na kuu thiini reke tuingire na kionaga o uri uraingiria ukauta giko kiu tigana kio ucio ti wira waku ucio ni wira wa gwituma utari waku wagia gutigoro ni turutite miaka mingi muno ndagitari ndwagirie gwika uguo ona hanini tondu wax iri ni tijuru wa interfere nao na gwikira earbud na earbud jugaga it is by purpose ithondeketwo ya white niguo wauga waingirwo hanini gakauma kare gake ataka brown ugatuika encourage ni uraruta wira mwe ate mwega uti wira mwega waruta na ikire ciake thiini wa thoko itikieherio riu ri ni nyandike hau ndo atindio gicikira ki matu ni kule wira ngiruta kweli ka wira cio no ucio citingiaga wira ungi indigue kenyo thine ni iruta wira no wa matu tigana guo ninyona rimwe andu makirutwo nacio rangi wa ndwa bila tocio no rikicitie kuingira matu okay ndagitari hindi no tugire mwaka ni turora go ithimi ni mukoraga ona nyu mukiriganirwo ni guthima andu mathina ma matu well matu ni kiuria kia muno na ndagitari especially augera maburi ma developed mwana akiingira grade 1 I think ni PP1 ici cia guku thi no nginya thie kindu gitagwo auditory evaluation kana auditory evaluation na niguo mwana uyu amenyeke tondu mageria gukorwo makirora learning disabilities tondu ciana nyingi ici urona rigi kiremwo ni githomo rigi ikianjia gukorwo itirahota gucommunicate rigi mwana aciarirwo na miaka 2 na ndari arahota kwaria ni ngina korwo rigi ni thina wa matu tondu no nginya igue niguo ahote kwaria and most of the time tuonaga arwaru ukimwika annual examination yukiuga ni guceka mundu ucio raceka mwiri wothe no agirwo ni gukorwo ni mucekaga the other is kindu kingi tucekaga andu especially na nikio rona kuri ndagitari ta Ndirango Dr. Ndirango yeso Irongo ni undu wa gukorwo itho na sinus na iniuru na gutu na mumero ciothe ni inyitanite so mundu wothe oroka agicomplain ni mumero agicomplain ni maniuru no nginya uceke gutu to rigi thina wahota gukorwo na rigi nduri urauma gutu kana urauma maniuru kana urauma mumero ugakoria gutu a good example ni ciana ici wonaga ikirwara ngai thina ucio ukaingiri mwo ukoragwo kiuma mumero tondu he gatibu kara connect gutu the inner ear na mumero eustachian tube na kiria gekaga ni kuteithiriria ku drain kuruta pressure ya gutu so ungikorwo rigi ndurakirwa mumero kana rigi ndurakirwa gutu ri ni uku misdiagnosis nyingi muno na toguo tuigua rigi horo wa biurura kwaga kurora gutu ni uku misdiagnosis so no agirirwo one oko mundu okire gucekwo well body check up kana mundu ucio ena complain ya kuma mumero gucoka na iguru ndukariganirwo ni gutu na kiona kundu kuingi otoscopy na ophthalmoscopy cikoragwo ci ruke aha ruthingo-ini niguo ndukariganirwo no niguo kiria andu makiriganagirwo no rehe thina ucio githuri kaingi thina wa ugima especially wa infection niguo ukaga ku githuri so ungirora njira ya riera ino kuma mumero gucoka na guku rugongo ni apa airway rwa airway ni gucoka na kianda so mundu no ajere ngianjirie na kahoma kana ka allergy especially ngianjia allergy bacteria ni ndo akuproduce mucus nyingi ni kugia na infection oria acid drain ni iguka ukore ni cingirire githuri no wona cases ya mundu wa asthma asthma kaigua ajirie homa riu nyingi ni ajia guikira ku githuri kana kaigua ringi ajirie na kihoma giuka mumero riu for some reason bacteria cio ni ciingira githuri ona bacteria cio no ciume na nda ciingire githuri ku aspirate na especially wonaga cases icio kuri andu ringi managia stroke kana ringi andu manyua njohi to ringi manyua ni megukia na aspiration thina no ume iguru uharuruke ni hard muno kuma kianda wambatite iguru no ni undu wa gravity ni uharuruka na ugakoria githuri Dr. Richard na ningi Dr. Kinothia Njenga tuikiria tukicokereria thina wa ikirekani turia keri tugithoma uhoro wigie matu
koguo twerwo atä inyothi mweherie nyamå icio rä itiagä atä gå thwaga andå matå na mä ciä atä cieherio tondå nä gå thå ka tå gå thå kia matå maitå no nä kä ndageria kwä yå ria atä rä na igä kiriagwo nä kä to nyingä ikimana na gå kå ciaina kå rä a kå ngä irehagwo nä kä angäkorwo nä rarehe hathara tå kä rora å horo wä giä thä na wa matå thä-inä wa thä kå rä rũhonge rwa World Health Organization twä na mandagĩtarĩ gũkũ tũgũkorwo tũgĩthoma na ndiũĩ kana nĩ ngũkĩra na macini ũndore kana matũ makwa nĩ mega kaci angĩkorwo wĩna macini no nyende tu thimũ na onawe Brenda nĩ ũke thimũ nĩguo tũikare tũrĩ andũ ega tũkĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Unataka ile passport ya kupigwa picha. Music and so much more. Inawezekana. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga atakuwa na ziara ya Azimio la Umoja mashinani siku ya Alhamisi tarehe 3 mjini Kisii na Nyamira. Jumuike na viongozi, wanamuziki na Wakenya kutoka kaunti ya Kisii na Nyamira wanapoeneza sera za kuwahimiza Wakenya kuungana na kufanya kazi kwa pamoja chini ya Azimio la Umoja. Ujumbe huu umeidhinishwa na Raila Odinga. Gutirikaga muthungu ateire mafuna nyuki no riu Golden Dreamland and Properties Limited ni mamionete thiini wa project yao njeru niyo Furaha Gardens na nyuki. Project ĩrĩa nĩ ndagĩka 20 kuma na nyuki town na kilomita 1.5 kuma highway-inĩ ya Nanyuki gũthiĩ Rumuruti. Project ĩno ĩriganĩtie na rũnyanjara rwa nyamũ rwa Olpajeta Conservancy, Samuel Eto Academy na Endana Primary School. Nĩ broti cia 50/100 kwĩna maĩ, thitima na barabara nĩ thondeke wega. Nĩ handũ ũngĩgũra na wake ũrĩo kuona kwĩna neighbors. Thogora nĩ ciringi 200 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera 0718004455 kana ũtũcerere Ruiru Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreamland and Properties Limited, your home, your comfort. Niki utararuta guoko muhuko. Prachi, tumonie ndore kindu. Prachi, ndutuonie. Rwimbo nĩ thabuni wa ngoro. Cheze na tuimbe testi. Wĩkũigua rwĩmbo taru ũkamenya ngoro yaku nĩ gũcanjamũka. Shangine mwenye wagathagu ikeno ciakwa nowe wiki. Na ithuĩ gũkũ kwa mũingĩ ũyũ tũgũcanjamũra na nyĩmbo, ndaci na marebeta kuma ikundi itiganĩte. Okai tokene na tucanjamũke. Sene surusuru jigiri mutwe utaretie ciene. Kĩrĩa kĩrĩko na niĩ biũ wa Wambui mwanake wa cucu. O muthenya wa kiumia thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ tũnjie enjoy hamwe. Wewe wakwa, wewe wakwa. Tũgĩcokereria ikereka ritũ njĩrĩga gwĩka ũguo ndagĩtarĩ nĩona kanyamũ gaka tũkorwo twĩ tũingĩ rĩu ũthuraga karĩa karaingĩra gũtũ gwaku rĩu twĩna anake haha gakĩremera thĩinĩ
ndamakite muno muda batie gwika riu kokona karemeri ingikinde riu batie guka korewe kagere mo karemeri na kareme kumari like katika rutwe mudramenya uria arika no uthie no ukekurithwe no uthie kuri ndagitari or a general practitioner tondu uria agire ukanyita aire ukanyita akaruta wega utakuigwa handu hagia na ruo no ni gwikaga uguo tunyamututu mwikagira tomatu mundu ni athondekagirwo kuringana na size yake tondu o mundu na gutu size yake o mundu na gutu size yake marima ma gutu matiganaine matiganaine o mundu ari size yake na riu ugikona yaku na loka yaku guti jagada gukoera yaku ngati kumuigana tonege kokwa na karira ithi muno ku maintain tondu warikia show yaku no ugathambia ukaigia ukahũthĩra show wengi ona andu aguthoma mohoro o mundu wothe ni athondekagĩrwo wake ugakorwo utari na guoya ati no gakorwo gakiuma na show yaku igathii na mbere oro wega ni mĩrimũ ĩrĩkũ andũ mangĩgwatania nĩ kũhũthĩra kanyamũ gaka mĩrimũ nĩ infections mũgĩtukania mũracia nĩ tuge nĩ waririe ũhoro wa andũ gũkorwo mena njika ona andũ agima nĩ magĩaga njika rĩu kagĩkorwo nĩ kahũthĩrirwo nĩ mũndũ uma na thĩna ta ũcio nawe gaku ndũramenya nĩ karĩkũ ũkorwo ũkĩhũthĩra nĩ ũkũgwata mũrimũ ũrĩkũ ũcio koguo tunyamũ tũu twa matũ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ aige kuona gake na nĩkĩo ndingiuga mũndũ athondekerwo gake tondũ ũngĩigua gaku gatigakũigana nĩ ta gwĩkĩra kĩratũ namba itarĩ yaku koguo wekĩra gaku nĩ ũkũigua kau nĩ gaku na nĩ kagakũigana wega na ningĩ nĩ raithi ũgathambia na kũiga matũ nĩ mahũragwo mbica x-ray rĩu nĩ kĩũria kĩega no nĩ kũringana nĩkĩ ũretha nĩ thĩna ũrĩkũ ũretha ta ithuĩ harĩa wĩra ũrĩa tũrutaga tũtimĩtaga mbica tũmĩtaga nĩ graph tondũ ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ mũndũ agĩthimwo matũ wamba gũcũthĩrĩria na otoscope gatoci karĩho mũndũ acũthagĩrĩria ũguo ũkona gũtũ ũrĩa kũhana ũkona twambaga kũrora kũrĩ na kĩndũ nginya harĩa tũgĩkorwo tũkĩona harĩa eardrum ĩkinyĩte kĩrĩa ũrakorwo ũkĩrora nĩ atĩ kwĩna mũhũra gũtirĩ ukarora eardrum ina irima ndĩrĩ ukarora ka kũrĩ ngi kũrĩ nyenje ugakora gũtirĩ alafu ukambĩrĩria ithimi kumanagia na hau ithimi nĩ iringanaga mũthemba na mũthemba koguo ya mbere twambaga ũgathima eardrum ndagĩtarĩ augire ĩrĩa amplifier sound ĩrĩa gũkĩra sound ĩgathiĩ igũrũ kũrĩ ũrĩa ũmĩthimaga wone kana nĩ ĩraruta wĩra ũcio wayo wega ũgacoka ũgekĩra headphones mũndũ ũgacoka ũgakorwo mũndũ ũcio athikĩrĩria ũmwĩraga wona waigua thauti ya mũthemba ũyũ kũrĩ handũ ha kwĩhinya ũmũhingĩire karumu karĩho soundproof ta studio gũtirĩ thauti ingĩ cia nanja ciraingĩra nĩguo akorwo agĩthikĩrĩria thauti ĩyo yaku na nĩguo gakorwo kamenya hearing threshold level yake ya kũigua ũrĩa ũhana nĩguo ũkorwo kana mũndũ ũcio nĩ araigua wega ena thĩna wa matũ okorwo nĩ thĩna wa matũ nĩ kĩwango kĩigana atĩa na ũkahota kũmũtaha kumanagia na hau hena ciũria ndagĩtarĩ iroka haha mimi niko na shida ya kusikia sauti kwa masikio especially during the night nigeke kwaga kuigua no gukorwo kwĩ mĩthemba ĩrĩ araigua mũgambo nĩ tinnitus ũguo nĩ kũigua araigua inegene kwanja mũno arauga ũtukũ ĩyo ĩtagwo tinnitus na tinnitus actually funny enough ti thĩna wa gũtũ although andũ maugaga nĩ thĩna wa gũtũ nĩ thĩna wa hakiri na gĩthũngũ nĩkĩo ngiuga ũngĩigua mũndũ ũraigua nĩ ta ngiria ikoragwo ikĩgamba na ũngĩigua mũndũ akĩigua ũguo nĩ ta eavesdrop mũndũ akoragwo eavesdrop hakiri-inĩ ciake hakiri-rĩ ihana ũrĩa mũndũ atiunaga radio ũgĩtune radio nĩ harĩ handũ kũigua station na nĩ handũ ũtekũigua the quiet mode kana the silent mode kana harĩa hakiri ikirĩte rĩ ũngĩkorwo nerves icio ikĩfire abnormally niho mũndũ akoragwo akĩigua inegene rĩu na inegene rĩu rĩ rĩrĩa gĩrwo nĩ gũkorwo rĩgĩcekwo of course mũndũ ũcio nĩtugire horo wa ndawa
icio na brufen diclofenac na panadol na ndo icio ni kosaga thina ucio muno dawa imwe cia pressure ni kosaga ntui johi ni kosaga ringi mundu ina infection kana wina kindu gutu ringi no ikorwa akikona inegene riu na kia mundu agirwo ni gwika ni guthie acekwo ni ndigitari angikorwo hatire normally tinnitus di kosa kana inegene riu tangiria riuka guigwa karema gutu-ini di kosaga maundu maingi no annoying na sound therapy ni kindu kiria giteithagiriria muno niho twiraga mundu ritha wikire karwimbo na hau thutha kana ga sound tare burera ura kana ukorwo ati ni urathikiriria kindu ki background kirahota kuhitha mugambo uraigua na yukaga utuko tondu hindi utuko niguo gukoragwo gukirite ki riu ni ta hakiri cia mundu gutiri hakiri cia mundu itari kanegene no riu ni mundu ni arakaigua so kiyukaga utuko tondu gutiri kiria no angena ndigitari acekwo no ateithiririo na sound therapy. Mwana wakwa ena autism na oimaga njika ena homa na ndaiguaga gwika atia ithire. Well, hena mathina meri aga autism no cio ni murimu different no ciana ciothe nyingi ni ikoragwo muno ikirwara thina wa matu na thina wa matu ni gukoragwo na ringi family ikoragwo tondu ti ciana ciothe ikirwaraga na kiria tugire ni ati especially mwana angirwara homa angirwara ringi akorwo ni allergy akona thina wothe kana bacteria kiingire gutu ingiingira gutu igie na infection tugire ni mithemba iri tugire ni kuri infection ira etagwo the outer ear, the swimmer's ear, otitis externa iyo kaingi ndikosaga thina wa njika iyo kaingi no to drop mwana heagwo na to drop ni tuteithagia agia na middle ear otitis media iyo kaingi nditumaga oria iragia na infection tympanic membrane ikagathurwo yagathurwo igatathuka wona ya taruka ri tonika membrane kanini muno ri niguo njika ni ta mahira maranjia kuma ekwenda one ENT Dr. Irongo na aiko evaluation no ekirwo nyamu twitaga ear tubes na ear tubes ikiragwo ciana niguo kagia na communication kiu niguo infection icio ikaima number 1 no ateithĩrĩrie horo wa allergy na homa ici nĩ kĩkĩraci cause na wona manage ũguo matuma nĩ makorwo magĩmũteithĩrĩria no mũndũ akĩgimara ũrĩa tugire usage and tube karĩa gakoragwo gaikarĩte tarĩ horizontal mũndũ mũnini ũrĩa ũragimara nĩ ũndũ wa scale ũrĩa ĩracenjia nĩ ikaraga tarĩ vertical nĩ infection cia matũ nĩcio kaithirĩte. Mtoto wangu anasikianga na sikio moja ya right na left haisikiangi hata kidogo. Dr. nisaidie. Nikile kiu. Thina wa matu tugaga no nyite matu meri kana gutu kumwe. Na riria uroka kuri ithuĩ niguo uthimo matu tuthima gutu kumwe independent kumwe gwa kumwe na tobagire na gutu kuria kwega niguo tugacoka twathima guku ngi. Riu aikorwo mwana ni araigua na gutu kumwe na kuria kungi ndaraigua twagire kumenya ni level kuigua kugwa gutu kungi ni kuigua utaraigua feel kido gwitwa profound hearing loss kana kwina level kuiko ukigwa leo kugithimo okwa gutithimitwo tuone ni level ikinyite handu igiteithika na machini cia kuigwa iria twitaga hearing aids no tumwe tukuringanaga na uria level ya mundu ikinyite ya kuigwa akaheo machini ya kuigwa ithimi icio ciothe ndirakwira icio nicio cikoragwo ta prescription nona uria thia kwi ndagĩtarĩ akwandĩkĩra ndawa ithimi icio ciothe nĩcio citumaga tukamenya mũndũ agire gũkorwo agĩtũmĩra macini ĩno gũtũ gũkũ na level yake twagire kumĩkĩra nginya haha. Mtoto wangu ako 11 years na akiamka anasema hasikii no akiamka anasema anasikia kisungusungu no tukugite oro wa mundu kuna thiurura thina hiyo naguo ni uri kucio no uri gutarĩirie ngia kumenya ni mwana miaka igana ena miaka 11 na riu otogutugire ndagĩtarĩ augire thiurura ni cia mĩthemba ĩrĩ kuri ikoragwo ĩrĩ gutu na kuri ikoragwo involve na hakiri riu ithimi icio citumaga ithuĩ tumenye nĩ atĩa tũgũteithia mũndũ tondu nuonaga nginya andũ marakuhũrĩra thimũ makwerethera ũũ nĩguo kũhana no ũtonete mũndũ ndũngĩhota kumenya ũrĩa ũkũmũteithia koguo ndingĩmwĩra nĩ atĩ acerere mandagĩtarĩ
amatu na thiurura the ENT na kana ithuĩ the audiologist nĩguo tuone thĩna ũcio wake nĩ atĩa tũngĩkorwo tũkĩmũteithia, na no nginya thimo nĩguo yonekane nĩ thĩna wa gĩthemba gĩkĩ, na ũguo nĩguo twagĩrĩire gũthiĩ na njĩra ya kũmũteithia. Hai, nilitauliza daktari kama headphones zinaharibu masikio, unamemerekia rodi. Headphones nĩ kũringanaga, headphones nĩ cia mĩthemba ĩrĩ. Kũrĩ tũrĩa tũrendio na thimũ thikũ ici tũnini tũingĩragĩra gũtũ, na andũ aingĩ nĩ marona tarĩ fashion nĩgũkorwo magĩgekĩra, na kũrĩ iria ingĩ iria nene. Headphones ũngĩona mũndũ ekĩrĩte cierĩ, especially tũnini, volume yake ĩrĩ igũrũ, ona ũngĩaria nake ndangĩigua. Karĩa ga thimũ. Na nĩtũrona andũ aingĩ hihi kĩroko magĩthiĩ mawĩra, ona nduthi kĩhĩtũka thutha wake ndagĩkorwo akĩmĩigua tondũ volume nĩ nene biũ. Ũrĩa arakorwo agĩka o kahora nĩanegenera matũ make, nĩarehe inegene rĩingĩ matũ-inĩ make, na nĩyo tugaga no agĩe thĩna wa kũigua ũrĩa umanĩte na inegene, kĩndũ twĩtaga noise induced hearing loss. Atĩ nĩagĩa thĩna wa kũigua kumanagia na inegene rĩrĩa akoretwo akĩigua. Koguo tugaga okorwo ta rĩu andũ matathiaga mawabici marahũthagĩra headphones mũno nĩ mĩcemanio, okorwo nĩ ũkũhũthĩra headphones ũhũthĩre iria nene, iria ciũkaga ũguo ikoneka ũguo, icio nĩ njega tondũ nĩ harĩ a bit of space ĩtigagwo haho ĩrakorwo gũtũgakorwo gũtakũnyita inegene rĩu rĩothe. Tũrĩa tũnini nĩ tũtũmaga ũkaona a lot of sound pressure, inegene rĩgakorwo rĩrĩ rĩingĩ mũno na gũtirĩ kũndũ rĩrorĩra. Mtoto wangu akiamka anatoa sauti fane hapa kama kuna kitu imefungana mapua na koo. Alafu ukimwambia kitu mara kwanza ni kama asikii, inaweza kuwa ni shida ya masikio modorori. Kĩrĩa areka most likely kĩrĩa areka nĩ arokĩra mwana we na indo ta allergy or whatever is going on, na kĩrĩa mwana ũyũ areka nĩ okĩra rĩ nĩ ũndũ wa maniũrũ gũkorwo mahinganĩte, agakorwo nĩ pressure ĩyo nĩ ĩra exertwo matũ-inĩ, na wona aikara make noise ĩyo rĩ the pressure difference ya inside na outside the ear ĩgakorwo nĩ ya balance wo. Mwana ũyũ nĩ kwenda acungwo mũno, to ici nĩcio ciana iria ikoragwo rĩngĩ ũkĩenja kũigua nĩ ciagĩa na njika iria tũraria, kana ũkaigua rĩngĩ thĩna wa kũigua, na so kĩrĩa angĩka nĩ athiĩ onwo nĩ ndagĩtarĩ ore kwenda ũguo tũiga one ambe acekwo gũtũ, number 2 agĩcoke arorwo allergy ici na icoke wona allergy ici ciho ituritwo. Funny enough jaba kĩrĩa njokete kuona nĩ atĩ ũrona andũ aingĩ magĩ complain ũguo, no ũngĩthiĩ nyũmba ĩyo ĩnungaga marash, gũtirĩ kĩndũ kĩra affect maniũrũ na matũ na mĩmero. Allergy ici ũrona ta perfumes, thigara, ũkaigua mũciari arauga aranyua thigara na kũu nja no agĩũka nyũmba ndanyuagĩra nyũmba. Actually that's the answer they always universally makaga ĩ nĩnyuaga no niĩ ndinyuagĩra nyũmba, no ndanyuage njaga ndakinjaga magego kũrĩa nja, anyua nguo iria ima nacio no kũingĩra ingaga na ciana ici to ciana no nginya igĩgũkuhĩrĩrie rĩ, then ũkona ikĩanjia kũgĩa mathĩna macio. Nĩ kwenda gũcekwo na mũno environment ĩrĩa araikara arorwo. Another thing just to mention iyo ndagĩtarĩ auga na I admit tondũ ũngĩrora mathĩna maingĩ ma matũ mabũrũri ma developed, ũngĩthiĩ US ũthiĩ Canada kana Europe, andũ aya marakũra makoragwo matekũigua almost universally, aingĩ matiguaga na nĩ manegene. Nĩ ndĩrona ũgwati ũcio ũkĩdevelop bũrũri ũyũ witũ. Ciana ici nini ona ũngĩthiĩ ũrore your son, ona mostly mwana nĩcio ũkĩingĩra nyũmba ona no makue kana ũiye nyũmba yothe matekũigua tondũ nĩ earphones. Ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ o inegene rĩrĩ rĩrahũrwo no menya rĩrĩ rĩrarehwo matũ-inĩ nĩ amplified ona nĩ nene gũkĩra rĩrĩa rĩa matatũ-inĩ kana kĩ. It is most likely gũkinya mĩaka 50 tũgakorwo na itaigua nyingĩ mũno bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa indo icio. Eardrum nĩ hair. Pakoido. Kita uge na membrane ne ya kana te nimega boka eardrum ndĩhĩaga no kũrĩ maũndũ mangĩkorwo makĩhanĩka eardrum perforate. Rĩu tuge atĩ nomenya in 1998 bũrũri ũyũ kwarĩ na bomb blast, na andũ arĩa marĩ hakuhĩ nayo nĩ magĩire na thĩna wa kũigua,
ona ingĩ mũthio no tũmonaga mathĩna mahanĩkire especially njarie mwena wa kũigua wakorwo because of the impact of the sound mũrurumo ũrĩa wauma kũu na tugire eardrum nĩ vibrataga ũguo nĩ thakaga ũguo nĩ ũndũ wa thauti nĩ wakira mũno na watindĩka eardrum mũno nginya atuĩka ya rupture tuga tuge yatũrĩka thĩna ũrĩa ũngĩ wakorirwo ũkĩoneka nĩ atĩ andũ nĩ mathũkire matũ aingĩ mũno matiaiguire thauti ĩyo nĩ yaingĩhire mũno ĩgĩtuĩka nĩ yathũkia kĩĩga gĩa gũkorwo ũkĩigua iria tugire nĩ atĩ matũ no mathũkio nĩ thauti ĩngĩingĩha koguo eardrum ndĩhĩaga no eardrum no ĩtuĩke rupture kana ĩtũrĩke nĩ kũringana na impact ya inegene rĩrĩa rĩakorwo rĩrĩ kuo Brenda nĩ anjĩra gĩkũra marutagwo mĩhũra mĩraihu macio matũ marĩa matethambagia nĩ tugire kũrĩ matũ ta certain percentage kũrĩ andũ gũtithambagia na ũguo nĩguo mombĩtwo koguo no ũkorwo kwĩ mũndũ ta ũcio na no nginya maita merĩ mwaka agakorwo akĩrorwo nĩguo mũhũra ndũgagĩkinya handũ wa kũgucio ta karige nĩguo okorwo nĩ ũra build up kaĩka nĩ ũraingĩha gũtũ-inĩ ũgakorwo ũgĩthambio na ũkarutwo mbere nĩ anjĩra atĩ magĩswim adive rĩrĩa riuma atĩ matũ magatura nĩ ũndũ wa rĩrĩ kĩrĩa gĩkaga nĩ ũigua the same thing nĩ ũmĩiguaga rĩngĩ ũgĩtwara ngari ũgakorwo ndũraigua na gũtũ kũu ndege ĩkĩambatĩra mũndũ wothe wanombũka na ndege ona actually ciana nyingĩ tũciheaga kana andũ aingĩ meragwo mathiĩ ndege ĩkĩũmbũka mũndũ akona ngamu kanua kana rĩngĩ gũswim tondũ pressure ĩrĩa arathiĩ gũkora nĩkoragwo ĩkĩrĩa aingĩ ũngĩrora swimmers aingĩ maswimaga mathamĩtie kanua nĩ ũndũ wa thĩna ũcio kĩrĩa gĩkaga ũngĩrora tympanic membrane ĩrĩa ĩriganĩtie nyamũ ĩno tũgwĩta the outer ear na middle ear pressure ĩrĩa yoka na nja ĩgĩkorwo ĩ nyingĩ no nĩ ĩkocaga ruo na ruo rũkoragwo nĩ atĩ eardrum rĩ tympanic membrane ĩkoragwo ĩhiana karĩ ga concave pressure ĩngĩkagũtha gaciane ta kairikĩra na thĩiniĩ ta kairikĩra na thĩiniĩ brain nĩ akiuma gũthambĩra eke ũguo no karĩcoka harĩa anatomical position ĩrĩa kagĩrĩirwo nĩ gũikara na nĩho hau aiguaga ruo so thĩna ũrĩa ũkoragwo nĩ pressure difference na kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ atĩ one ngari ĩkĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhingĩtwo ndirisha mũndũ no akorwo rĩngĩ akĩrĩ na ngamu agĩthiĩ okorwo nĩ ngari kana gũkĩũmbũka kana agĩswim agaikara akĩensuaga no maĩ-inĩ no aremwo no auma agagĩkorwo agĩka ũrĩa akĩhingũria kanua nĩguo pressure difference ĩyo ĩthire rĩu ta ithuĩ tũrutaga wĩra ũyũ wa kũmemerekia tũbatiĩ ona ithuĩ kũroragwo ũritũ oro rĩmwe kwanja ta redio kana tũbatiĩ kũrorwo maita maingĩ nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩrorwo redio mũno nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na radio na DJ acio makorwo magĩselect rwĩmbo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo matũ as much as possible nĩ tuge rĩmwe harĩ mwaka nĩguo karora kama inegene rĩu rĩrĩa mahĩtĩria makorwo na thĩna wa matũ tondũ haha rĩrĩa tũrauga ona theme ya World Hearing Day nĩ atĩ mwaka ũyũ nĩ atĩ tũrenda World Hearing Organization ĩrauga reke tũkorwo na safe listening tũkorwo na maũndũ marĩa matagũkorwo magĩtũrehera ũgwati mwena-inĩ wa kũigua nĩ kũrĩ cases ndagĩtarĩ ciũkaga ndũrarĩ na thĩna wa kwaga kũigua no nĩ wambĩrĩria ningĩ kwaga kũigua ũkanjĩũka na thĩna ndwaciarirwo na thĩna no ũgakinya handũ tu atĩ ona ndũraigua nĩ kũrĩ cases nyingĩ mũno actually ũguo ndagĩtarĩ augire imwe nĩ gũciarwo nacio na iria ingĩ nĩ acquired ũrĩa ũrathiĩ nĩguo ireka ũrĩa na rĩngĩ statement ĩyo ndagĩtarĩ ambĩaria the reason ũngĩthiĩ neighborhoods tiga rĩu ta Kenya neighborhoods nyingĩ mabũrũri marĩa developed radio yaku nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩgũithio
na pate yaku ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkĩra thaa ta 4 tondũ mara control noise pollution na noise pollution nĩ koragwo ĩ njũru mũno tondũ one nĩ affectaga matũ over time na nĩkĩo wonaga ona irabu nyingĩ ici cia inegene citiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ neighborhood-inĩ citeagwo kũndũ kũraihu kũndũ itaragia andũ so nĩkĩo ũrona maũndũ maya no nginya inegene rĩtuĩke controlled na no nginya tondũ wa protect future itũ nĩ itũmi nyingĩ ingĩtũma mũndũ ũtaraiguaga ũraiguaga aremwo nĩ kũigua twanjie iria simple iria itangĩũraga mũndũ number 1 nĩ kĩndũ ta wax icio tũraiga kĩndũ ta foreign body ĩkĩingĩrĩte gũtũ-inĩ no agĩkorwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũgĩa homa rĩ nĩ aragĩa nyamũ twĩtaga serous otitis nĩ maĩ mara accumulate behind tympanic membrane icio indo nĩ itũmaga rĩngĩ mũndũ aremwo nĩ kũigua iria ingĩ ingĩkorwo ciĩ njũru nĩ kũgĩa na wĩimbo ta tumor tondũ kũrĩa thĩinĩ nĩ kũgĩaga tumor acoustic neuroma na tumors ingĩ ikaingĩra na kũu thĩinĩ mũndũ agakorwo rĩngĩ ona ndaraigua na so wĩ ndagĩtarĩ ũngĩceka wone ndũraigua ũmatũme kũrĩa ndagĩtarĩ makorwo na maceko matironeka rĩngĩ ndagakorwo tondũ nĩ angĩ nakorwo nĩ mechanical nĩ obstruction nĩ kĩndũ kĩhingĩte na kana kĩrĩa tugire nĩ nerve problem iraremwo nĩ gũconduct mũndũ rĩrĩa goda aronekana thĩna no ahũrwo mbica ĩrĩa ĩtagwo MRI na MRI nĩ ĩtũteithagia nĩ ũndũ wa kũ-evaluate thĩinĩ ia hena gathĩna ĩta wĩimbo ũcio kana rĩngĩ ũkagĩa affect ũkagensure the 8th cranial nerves ndĩrĩ na thĩna ta inflammation kana kĩndũ ta kĩu mũndũ arauga kana radiotherapy no treat hearing problems gũtũrĩtie atĩa arauga kana radiotherapy wow kana radiotherapy well to my understanding hearing problems no agĩkorwo thĩna wa tumor kana akorwo rĩngĩ rĩ effect cia radiotherapy rĩ no i affect hearing no ndũngĩkora gũtreat hearing ũngĩgĩa ihoha thĩinĩ rĩ ndagĩtarĩ rĩu ta rĩu ndũihoha nĩ very demonic thia kũrĩa gũtagĩrĩire no agĩa ihoha kũrĩa thĩinĩ kana thundo ĩrekagwo ĩrue ũgwĩka atĩa ina thundo thĩinĩ wa gũtũ no yũke nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ number 1 nĩ harĩ thundo ĩrĩa kũgĩa infection nayo kaingĩ no antibiotics kwanja yagĩrĩirwo nĩ gũtũritwo tene nĩ ũndũ wa ũrĩa tugire especially kahĩndĩ ke haha thutha wa gũtũ mastoid bone ũgerie ndĩkagĩe na gũkorwo na infection he ĩngĩ ĩruo takĩ na ũrĩa wonaga shingles iria ciũkaga ngothi-inĩ kana igokothio rĩ no nĩ harĩ Ramsay Hunt ĩtagwo Ramsay Hunt batata shingles nyamũ ĩrĩa ta ĩkoragwo tarĩ herpes herpes zoster ĩkaingĩra gũtũ na ĩruo ona no ĩtũme wone mũndũ kanua gakĩogoma nĩyo ĩyo ĩngĩingĩra ĩruo nĩyo ndagĩrĩirwo nĩ kũhutio ĩyo ĩtũmagĩrwo ENT ndagĩtarĩ irũngũ kana audiologist mathiĩ makarore no ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo at least ũkĩanjia gũikia andũ no ihoha rĩngĩũka nĩ mahĩtia iria tugire ihoha rĩrĩa rĩũkaga ta otitis externa malignant otitis externa ĩrĩa yũkaga nĩ ũndũ wa andũ a cukari icio nĩ njũru mũno tondũ mũndũ ũcio nĩ arĩkwaga gũthiĩ gũthĩnjwo gũtũ kũu na mahira kũrutwo tondũ hena mũndũ auga atĩ tell us more about otitis media otitis media inflammation of the eardrum causes na koga precautions na treatment otitis media nĩ infection ya gũtũ gwa gatagatĩ ndagĩtarĩ nĩ atangathire waigai igũkũ twakunyagwo nĩ maitũ mũgũre rĩ na ia kanaro icio nĩ external yarĩa gatagatĩ ka eardrum-inĩ rĩ ũtanakinya harĩa cochlear nake hau nĩho medial na hau nĩho tugire kũgĩa na infection jamba ya wĩra infection nyingĩ ya matũ icio tũreta otitis media nĩ kuga atĩ nĩ kaingĩ koragwo cigĩkoswo nĩ virus na nĩkĩo ũngĩrora pediatrist aingĩ nĩ mekũrora mwana makwĩre reke twambe tuone ũrĩa egũikara however nĩ akũrũmĩrĩre closely no yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwana ũyũ okorwo nĩ arĩ homa mwana ũyũ okorwo nĩ aikagia indo matũ mwana ũyũ okorwo rĩngĩ family yao nĩ ĩrĩ tondũ kũrĩ family ingĩ ya infection icio cia matũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcekwo na aciari matige gũthondeka tondũ mahĩtia ma aciari gũthondeka ciana nĩ atĩ marahũthĩra ndawa iria itarĩ cio athĩ ono nĩ ndagĩtarĩ no agĩthondekwo na antibiotics iria the drug of choice na nyingĩ nĩ iria twavoidaga nĩ kĩ andũ aitũ maciũragĩra no ndigũcigwetaga matigathiĩ gwĩthondeka
then akonya athondekwo rimwe meri matatu ri na matumaya ni maraikara magicokaga ri mwana uyu ni agiriirwo ni gukorwo akionwo ni ENT tondu ntwarithia uhoro wa ear tubes iria ciekiragwo thina ungi munene ungikosi ear drums icio infection icio cia matu ni guthambira guku ciana gutira igithambira ciana gwikiraga ear drum maundu macio ni urona kaingi ikianjia kurehe thina ucio no angĩkorwo nĩ aragĩa ũrĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ agĩrĩirwo nĩ kwanjia kũhoya ndagĩtarĩ amũtũme gwa specialist. Ĩni tuna ndagĩtarĩ Richard Mwangi na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga tũkamba gũikĩria na tũkorwo tũgĩcokia ciũria cianyu iria nyandĩkĩirwo haha nene maratũrorera mũthenya wa ũmũthĩ tũikĩrie tũgĩcokereria kĩreka ritũ rĩa mũico rĩrĩa twara ritũ ya Kĩno. Mutugo wa Ngai ni wa magegania Wetekio niguo tumaga tugakinyukithia arenda urute ngoro yaku arenda ukorwo wi muthingu kiria gitumite ukorwo wiho ni gitumi kiu kia Ngai ni Ngai uheaga hinya na kaiga njira ciakwa na ugitiri uteithio waku uriuma kuri Jehova ndugiukie ugoce uthathaie Ngai Cothĩrĩria Ngai akũhingũre maitho to nginya weterere kiumia nĩguo wĩiguĩre kiugo wĩhe hinya o rĩu thĩinĩ wa Viusasa Gospel Center. Inawezekana. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga atakuwa na ziara ya Azimio la Umoja mashinani siku ya Alhamisi tarehe 3 mjini Kisii na Nyamira. Jumuike na viongozi, wanamuziki na Wakenya kutoka kaunti ya Kisii na Nyamira wanapoeneza sera za kuwahimiza Wakenya kuungana na kufanya kazi kwa pamoja chini ya Azimio la Umoja. Ujumbe huu umeidhinishwa na Raila Odinga. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia order yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wanelirĩria gũikara mwena wa Murang'a, Tunza Realtors Limited nĩ makũreheire broti mwaki o haha Keno, kilomita 1.5 kuma Keno Marua Dual Carriage ĩrĩa ĩrathondekwo. Thogora nĩ mwega biũ wa offer ũkenderio 850. Broti cia ndagĩka 15 kuma Thika Town na ndagĩka 45 kuma Nairobi CBD. Broti nĩ cia 50 by 100 nĩ kũndũ kwega kwĩ hakuhĩ na macukuru, mathibitarĩ, bara nĩ njega no ũgitĩri wĩ sawa. Wĩhĩke wĩgwatĩre broti yaku na 850 ofe tanathira. Andũ matwaragwo o mũthenya kuona mũgũnda. Ũhoro makĩria macerere Thika Town Maisha Heights. Thimũ nĩ 0740 333 888 o rĩngĩ 0740 333 888. Tunza Realtors, inspire, prosper on. Ndakugeithia we wendete nyĩmbo ciakwa, njĩtagwo Jane Muthoni, nĩ nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Ngai ndũngĩirĩria. Na rĩu no wĩgĩre rwĩmbo rũrũ rwĩ skiza yaku na ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye *812*789#. Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ngai akũrathime.
tugucokereria ikereka rito ria muthia twina ndagitari Richard bekatuke oiga kuguo area yanyu ri mu specialize kana niki giki to ndaigua ta mutarahana dawa mutarahana hihi antibiotics mutirathĩnjana kuguo niki giki mwekaga niguo tondu kuriga kwa nĩ rĩrĩ niguo menye ndiroka kuri ndagĩtarĩ Richard ndathie kuri ndagĩtarĩ Irũngũ ENT ũrĩa wĩkĩte rĩ wĩra witũ nĩ kũigua tũroraga na tũteithagia andũ arĩa matagukorwo makĩigua na rĩu mũndũ andũ matidifferentiataga kana ngũthiĩ kũrĩ ENT kana ngũthiĩ kũrĩ audiologist nona aingĩ mũno magĩthiĩ kũrĩ the ENT specialist macoka magatumwo gwitũ tondũ o ũrĩa twaririe mbere-inĩ nĩ atĩ wĩra wa kũigua ũhoro wa kũigua nĩ tũkoragwo riganĩire handũ koguo na mũndũ eciria ũhoro wa kũigua ndaraigua akoragwo agĩciria ngũthiĩ kũrĩ ENT nake ENT arora ona gũtirĩ na infection gũtirĩ na wax ona maũndũ mothe marĩa ararora nĩ mega agatũtũmĩra tũkarora ithuĩ wĩra witũ nĩ mũndũ oka tũkoya rũgano rwake thĩna wambĩrĩirie kwanyu nĩ mũkoragwo na thĩna ũyũ kũrĩ ndawa ũrahũthĩra ndawa ingĩ nĩ ihũthagĩrĩkaga igakorwo nĩ cirehaga thĩna wa matũ ũkoria mũndũ kũrĩ hingo wakorwo ũhũthĩrĩte ndawa ici like quinine ũkoria mũndũ nĩ ũhũthĩrĩte ndawa ta ĩyo ukoya history rũgano rwake of course nĩ yũririe kandi nĩ ona mĩaka yake tondũ tukiuga thĩna wa matũ tugire nĩ ũrehagwo mũndũ nĩ aciaragwo naguo kana ũgakorwo ũkaũnyita maica-inĩ rĩu gũkorwo nĩ thĩna wa matũ ũrageria kuoya rũgano rwa mũrwaru nĩguo ũhote kũmũteithia nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩũria ciũria iria cia bata kũringana na thĩna ũcio tondũ woya rũgano rwake wega ũrĩa twĩkaga nĩ gũthima matũ na rĩu twathima matũ tũkona thĩna wake harĩa ũkinyĩte okorwo nĩ thĩna wa kũrehwo nĩ ũkũrũ twahota gũkorwo tũkĩmenya thĩna wake wa matũ rĩ ũrehetwo nĩ ũkũrũ na gũtirĩ ndawa angĩheo gũtirĩ ndagĩtarĩ ũngĩ ũkũmũtũmĩra ũkũmwĩkĩra tũmacini twa kũigua na tũkorwo twĩ tofauti kũrĩ tũnini mũno twĩithaga thĩinĩ wa mũndũ ĩkĩraga thĩinĩ gwĩkaga ũguo mũndũ o mũndũ nĩ arĩ size yake ya gũtũ ithimi ciake cia gũtũ ithimi cia mũndũ cia gũtũ cikoragwo cirĩ tofauti size yake kũringana na mũndũ oyagwo size yake no ũrĩa andũ mathondekagĩrwo magego tuoyaga ya gũtũ tũgathondekera mũndũ kũringana na size yake gekĩrwo na thĩinĩ gekagĩrwo haha no nginya igũrũ to nginya akorwo harĩ haha kũrĩa akorwo kehithĩte na andũ aingĩ mũno nĩ marekĩra no ndũngĩmenya tondũ karĩ gũtũ-inĩ nĩ kahanaine na ngothi no nĩ marekĩra rĩu ũngĩrora mũno ũrĩa kwahanĩkĩte kahinda gaka tũrekĩra barakoa nĩ atĩ nĩ tuonete andũ aingĩ mũno magĩũka tondũ makoretwo matakũigua tondũ mũndũ ũcio tuge nĩ araigua no akinyĩte handũ tondũ twĩhithĩte kanua ũrĩa tuga lip reading nĩ arathoma mĩromo yaku nĩ araigua hanini agakorwo akĩhota gũtaũkwo nĩ atwenda kũmwĩra no rĩu rĩrĩa twehithire mĩromo na gwĩkĩra barakoa nĩ ũndũ wa mũrimũ andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩũka makiuga nanga ndiguaga wakĩmũria ũramenyire atĩa ndwĩ rĩu ndirona mũndũ akĩaria ũkauga mũndũ ũcio akoretwo akĩhũthĩra hanini harĩa araigua na kuona mũndũ agakorwo agĩtaũkwo nĩ atĩ ũrĩa mũndũ arauga rĩu mũndũ ta ũcio nĩ okaga kũrĩ ithuĩ tukahota kũmũthima na tukamwĩra haha harĩ thĩna wa matũ ti mũru ũguo mũno no ũrĩa ũkoretwo ũgĩka nĩ atĩ ũkoretwo ũgĩthoma mĩromo ya mũndũ to nĩ ũrĩa arauga rĩ nĩ ũĩ ruga ĩrĩa araria rĩ ũkahota kũmenya ũrĩa arauga na ũgataũkĩrwo ta rĩu ndingĩaria njarie ngwarĩrie njuge ndĩrakwaria njage kũruta thauti no mĩromo ndĩrahota kũmĩtwara nĩ ũkũhota ũkĩmenya ũrĩa ndĩrakwĩra to nĩ ũramenya ũrĩa ndĩrauga rĩu andũ atĩ nĩo maroka thikũ ici nĩ ũkahota kuona mũndũ ũcio na gathĩna thĩna wa matũ ũrĩa wĩkĩte na nĩkĩo ũkoragwo andũ nĩ matĩkaga kahinda kanene gũka kuonwo nĩ atĩ gũtirĩ ruo kũigua thĩna wa kũigua gũtirĩ ruo kũigua
gutiri inflammation indo ici gitumotengere thibitari no tuko gutiri maundu ta macio o matumudo thia akiigu mathia o kahora atakuigua na cio thauti ta TV uria ndagitari augire ugakora ne thiaga iguru wakora nginya mundu raikarite akwa ni muthuri utaraigua na mutimia uga na TV no nene muno wanyihanyia muthuri nake kawa ndiraigua wega no ndo yangi mari nyumba ni maraigua wega sound nginya thimu ndu ni ukoraga maragia thimu gekiraga speaker phone ale maragia mena loud speaker wakora mundu ni aragia uguo yoko na thina speaker kano kahuthira kano kumenyera ndu wekira loud speaker ndigi maragia uguo koguo ndurare hinegeni ni matu koguo nete wega hari thimu gutithia thimu kana gutumira gwikira inegene ria thimu ri tukiuga mundu kuhuthira thimu ici cia moko ri tinene uguo muno atiria gutuma mundu akorata ria kurehe thina no ni tuga andu aria makoragwo call centers niwona riu taria ura fegi ukauga ndenda kwaria kadi yakwa ina thina andu acio makorwo maikwamukia andu makorwo na headphones mahinda mothe acio ni magiro kwa maki apply kindu twitaka 60-60 rule volume igakorwo itari more than 60% na itha dia thondeketwo ni daika 60 maka relax na makaruta headphones niguo makoma makihurukia matu na inegene riu itarathi kuri dagitari ri andu aria me matu mafage mahano ndwetari kwa jahidi ya barakwa andu matu maraigite muno na ndagutukwa kawaida maigua gondo mwe ito atia ne mauta gutega wega mugambo tumekofa kirathi tukiga tugithoma ukikari thutha mundu ucio ndungiona mwarimu uria ndathieka no komena advantage ya kuigua gukira yangi asa ndio kajuge halini matiko na advantage no mubira wa matu no tole kule andu araihu na kule andu akuri ucia gikina kiono giaku hai ni na dagitari ndutaga wira na machine ina inegene muno tagithiiri no affect matu mako ni twari horo inegene na ndutacio mautaga wira inegene tariu no ria gwikaga ni ati tondu wira no nginya ukirutwo ri ni kuri noise plugs tanyamu tuthondekagwo twa matu either no kagurwo dukaini na no kagurwo dukaini cia I think dukaini cia dawa ni cigaga tumwe no hari karia kega muno gathondekagwo kuringana size ya gutu gakanyihanyiha inegene riu ni riga tirakorigithũkia matu koguo ria tuga ni ati wira no nginya urutwo wikirite protective gear toto ria mundu andu aria akimako na helmet ni ati ungegwa kyo gitikarigwo ono wira-ini tocio no nginya wikire noise plugs niguo cika nyihanyihia inegene niguo tigathukie matu maku no gina thina wa kuigua ndina murata wena kana ka mieri 5 karuma muhora matu ona gathondekwo gatiratiga na ne kararira muno at times please help gane kagiro ne gukorwo gakiona especially gakiona ENT kau kagiro ne gukorwo ni rotene na I do hope ne monete na I hope ucio rathondeka ne onete tondu ia infection kana mathina mau ma matu majagia mundu ari munini na angikorwo ni giko kirauma rigiri toko ni infection itaragitwito wega toko ragiko na thina ungi wi matu so ni kirige ma advice ni mathie mone ENT specialist na wana mona digitari so ENT specialist ni mekota guthondekwo na matika huthie tondu as mwana araikara akiruta giko kiu most likely mwana ndaraigua na thina uria munene wiho ni ati oko ndaraigua developmental delay kana kuga gukura kwa mwana ucio ni kuracoka thutha na hota gukorwo mwana uringa no aikare muno atekuhota kwaria kana guthie tondu ni aranidi gutuguku na ni aranidi gutukui balance na kuigua ukoi mwana ucio nginya miaka 2 ndarathie na ndahota kwaria so ni athio na ENT ne tie uthondekwo na ku athie on ENT na ni kumuthondeka mimi hujikuna sana huwa natoa harufu mbaya sana pia inafugana
na shida ya kusikia, na pia huwa na vimba nje ya masikio hapo nyuma. Shida ni nini? Ndio kioria no wakenyita nida aba kuga ni aruta munungo mama ucia kanea ndio kanea githo ni ethwaga mundu matu na ate akanunga matu amasimi na gacoka kwina hindi atekuigua na kuona guko ateja wa guturi ate ne ibete nä kwenda onwo I hope nä onetwo nä ndagĩtarĩ to ningĩ nĩ tũkĩaririe ũhoro wa especially andũ gũkorwo mategũthiĩ thibitarĩ the health seeking behavior ũrĩa mathiaga gwetha ũtungata ũrigitani gũthondekwo na so kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ ũndũ ũmwe one twambe twanjie gwĩthũa gwĩthũa matũ kaingĩ no gũkorwo arĩ kĩndũ kĩra cause irritation no ĩkorwo as simple as allergy tondũ allergy ici tugire ciugaga maniũrũ nĩ ithiaga matũ kana rĩngĩ akorwo rĩngĩ mũndũ nyamũ ici ekĩraga nĩ ira cause irritation the contact ya gũtũ kũu gwake kũnunga nĩ athiĩ kwa otoscopy arorwo gũtũ kũu thĩinĩ ndakorwo rĩngĩ na kĩndũ ta foreign body na mũno kĩrĩa ingĩtigĩra nĩ akorwo rĩngĩ ena infection gũtũ-inĩ kũu na ũngĩrora bacteria iria ciendete gũcause external otitis media otitis ici cia swimazia nĩ pseudomonas nĩ bacteria ĩkocaga mahira na nĩ ũndũ woguo nĩ ĩkocaga no manunge so nĩ athiĩ arorwo na akorwo ena thĩna ũcio athondekwo acoka iga thĩna wa gatatũ nĩ na ibete kuimbana hau thutha rĩ no akorwo ena ũgwati na two things nĩ ingĩamba kuona mũndũ angiuga no ngiuga rĩngĩ hihi rĩ no korwo nĩ infection ya paina gũkũ kwa nja no mũno ũgwati ũrĩa mũnene nĩ akorwo ena mastocytis nĩ kahĩndĩ gaka komũ gakorwo na haha thutha wa gũtũ ũngĩgĩa na infection gũtũ kwage gũthondekwo nĩ kagĩa na infection na kaingĩ tũhũraga MRI kana gakahũrwo CT na konekana admitwo thibitarĩ athondekwo akĩrorwo kana ena mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga immunosuppressive mũrimũ ta cukari mũrimũ ta HIV mũrimũ kũgarũrwo mwĩrĩ ũkũremwo nĩ kũrũa na mũrimũ ũcio na no ekore na thĩna ũmwe mũnene mũno no agĩkorwo na mathĩna mangĩ ta psoriasis thĩna wa ngothi na kĩu na acoke amenye na haha thutha nĩ harĩ ngaĩ o ta iria ikoragwo haha postauricular lymph nodes nĩ irĩ na hau thutha koguo chain ĩyo no ĩkorwo ĩkĩimba nĩyo nĩ ndagĩtarĩ nĩ atiga gũkorwo agĩthaka na kĩrĩa kĩngĩ worie ndagĩtarĩ acoke nĩ acokie wega kũndũ guothe kwĩ inegene na caina ũngĩ marwara matithakaga na ũhoro ũcio it is an occupational hazard angĩkorwo nĩ wandĩkĩte mũndũ kũndũ kwĩna rũkũngũ kũndũ kwĩna inegene nĩ requirement ya employer kũgũra earbuds na kũgũra kĩndũ gĩothe kĩra protect nginya helmet nake mũndũ angĩkorwo ndarekĩra abutagwo hau tondũ aya nĩo megũikara kũu mage gũkaigua rĩta marehere kambuni thĩna in future matukũ megũka harĩ nyamũ ingĩ cimbaga andũ gũkũ nduĩkaga nacio ngai ngai ici cikoragwo cikarĩire na haha thutha so ũngĩrora chain cia lymphatic system to mwĩrĩ nĩ wĩkaga kĩndũ gĩtagwo devolution ya immunity ti borithi atĩ iria atĩ wahũrĩrwo Nyĩrĩ atĩ ũrĩthiĩ kũripoti Central Police haha Nairobi aca mwĩrĩ wĩkaga o handũ okorwo nĩ mũtwe wa mũndũ any infection ya kuma haha mbere yũkaga kũdrain haha mbere ya na gũkũ thutha ĩdrainaga na gũkũ thutha nayo ya haha mwena-inĩ ũyũ nĩ ĩdrainaga nginya gũtũ ciothe nĩ ĩdrainaga kĩ so mũndũ wothe angĩkorwo akĩimba ngaĩ kĩndũ kĩa mbere twĩciragia nĩ ũndũ wa gũkorwo na infection reactive lymphitis nĩ gũkorwo ngaĩ icio na infection na nĩyo ĩradrain so acekwo hangĩaga infection mũndũ ũcio no agĩkwo kĩndũ twĩtaga antibiotics challenge rita rĩmwe na thiaga ta thikũ mũgwanja ciaga gũcenjia athiĩ akone surgeon ngaĩ icio irutwo ciĩkwo excisional biopsy ndakorwo rĩngĩ nĩ thĩna ũngĩ ta TB ĩrĩa twĩtaga miliary TB kana rĩngĩ no ĩkorwo na lymphoma na indo ta icio kwa mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩcekwo matũ nĩ marwaraga cancer gũtirĩ part ya mwĩrĩ ĩtarwaraga cancer tiga ciara na njuĩrĩ na igego ciara na njuĩrĩ gũtirĩ part ĩtarwaraga na nĩkĩo twiga mũndũ wĩna thĩna wa gũtũ angĩkorwo rĩngĩ nĩ athiĩ maita merĩ matatũ iria tugire MRI na CT nĩ ĩroragwo na middle ear nĩyo mũno ĩrwaraga cancer haha kamoni gaka nĩ kagĩa thundo nĩ ndũ icio kaingĩ nĩ infection so ũngĩrora gũtũ rĩ na actually no ndie kĩũria kĩega rĩ ũngĩrora gũtũ gũkũ kwa nja paina ĩno ndiĩtagwo atĩa gũkũ gwĩ guothe to moni nĩ gũkũ kĩanda tũgũ-separataga maita merĩ moni ĩngĩgĩa na infection kana ona ĩngĩtemwo ĩ raithi mũno gũthondeka to no ta part ĩrĩa ĩngĩ ĩngĩhĩtia ĩno ĩngĩhĩtia ĩgĩe na infection
no nginya mutengere guthondeka to supply ya thakame yake ni different kana ingitemwo ni agirwo ni gutumwo ni mundu uramenya uria areka ni cartridge kana ndu ino ni cartridge haha ni cartridge no ni kire thakame na ni kire nerves no kiria mundu ciagirwo ungitemwo kana ringi ugina thina hau wage gukorwo githondeko ni ugia na kindu ta cauliflower ear na no maburi ma developed kundu ta US no thitwo ni guthitwo no athukirie gutu ni undu wa cosmetic appearance ya mundu ucio so ni agirwo ni mundu ndagitari no athitwo kana mundu yeni withitwo tondu ungituma uru kugia na cauliflower ear ni ko uri icungi muno na mundu ucio no aguthite ingigia na infection uthondeke o uguo mundu ucio no agie na infection iyo no wikore mundu ucio agiko plastic surgery hau tondu tita part iri ingi ya mwiri ndarikana ati hena andu marwite mundu akimuruma ndikane mudikandike aruma agitutha agitinia atinia ri ni undu wa kuhitha evidence ya kimeria ndarikana maundu macio ni watũmanĩke mũno tũkĩata tũrathiĩ gũtithia ndagĩtarĩ Richard andũ aitũ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya atĩa ũhoro wĩgiĩ awareness maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa WHO andũ aitũ mamenyeke ciana cikĩrĩ kuo thĩinĩ wa mathukuru thĩinĩ wa kũrĩa tũrĩ nĩ maũndũ marĩkũ andũ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya atĩ nĩ maũndũ marĩkũ andũ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya nĩguo matigathũkie matũ mao matuĩke atĩ mena thĩna wa kũigua na matiaciarĩtwo nĩ mena thĩna wa kũigua ngwambĩrĩria ũguo ciana ndĩkĩrĩrie na akũrũ ndagĩtarĩ nĩ auga ũhoro wa maraci nyũmba inegene nyũmba thigara nyũmba iria ikosaga infection icio nĩ ciagĩrĩirwo kweherio nyũmba biũ maraci maya makũnungĩrĩria maya makĩnungaga mũno akora nginya mũndũ nĩ ahuhĩrĩirie thaa igĩrĩ thaa mũgwanja no maranunga nyũmba makwenda matige bakenda guikara kana makorwo makwĩhuhĩra nyũmba ĩkorwo nĩ ĩhingũrĩtwo ndirisha wega ĩgakorwo na good direction ĩgakorwo rĩera nĩ rĩracera wega nyũmba nĩguo mũndũ ũcio ndũgakire hau gacoka tukauga aĩkorwo mwana nĩ wona nĩ akinya handũ na wageria nginya gwĩ kana kũringithia cabi ũguo ndũrona ena response ona ndũrona kana nĩ arehũgũra kana wanginya ngĩhũra rũhĩ wone ndarehũgũra nĩ wagĩrĩire kuruka niguo tukwire kana nĩ kũigua kũratũma ndĩraigua kana nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩ tondũ nĩ kũrĩ ithimi na tugaga mwana angĩthimwo tene thĩna ũrorwo wĩ tene amenyeke thĩna ũcio wĩho na nĩ kũigua na ũkinyĩte haha intervention yayo nĩ ũkaga wega mũno na ũkahota kuona mwana ũcio either nĩ ekĩrwo hearing aids kana nĩ ekwo operation ekwo cochlear implant akorwo akiambĩrĩria kũigua kĩndũ twĩtaga auditory stimulation akorwo akĩigua wega na akambĩrĩria kũdevelop kana akambĩrĩria kwaria na andũ a rika rĩake na ciana cia rika rĩake na agakũra hamwe akĩaragia wega no rĩu ũrĩa wĩkaga andũ aitũ nĩ maceragĩrwo mũno ũkona rĩu mũndũ nĩ aikarire mũno mĩaka nĩ ĩthire no nĩ akoragwo agathikĩrĩria indo twĩtaga myths agathikĩrĩria akĩrwo nĩ andũ thĩna ũyũ rĩ mama ena thĩna ta ũyũ no gwakinyia mĩaka 10 akĩaria gũtirĩ ũndũ ta ũcio scientifically gũtirĩ ũndũ ta ũcio no nĩ mũndũ ũrĩa arerwo nĩ athiĩ kanitha hoerwo na ngoma cia ingatũ iria irangiragia ithuĩ reke twarie cia scientific twarie ũrĩgĩtarĩ ũrĩa gũthiaga tondũ nĩ ũkinya handũ ũgakora mateire kahinda mũno mathiĩ gũcaria maũndũ mangĩ magĩthiĩ nginya toguo arauga kũhoerwo no nĩ gũkinya handũ ũkona gũtirĩ ũndũ ũracenjia no ko mwana ũyũ nĩ arorirwo arĩ mĩaka-inĩ ĩrĩa yake ya ũnini kĩndũ mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ mĩaka ĩtatũ tondũ mwana agakinya mĩaka ĩtatũ na gũtirĩ ũndũ ĩrĩ ona ahũra ũguo rĩ ona nĩ ũkorwo ũkĩũria kĩũria atĩ mwana ũyũ nĩ aiguaga akorwo ndaiguaga rĩ nĩ maroraga ũhoro wa kũigua kahinda kau nĩ ũkorwo agĩteithĩka no andũ nĩ maikaraga mũno ũgathikĩrĩria ng'ano ũkerwo we wahikire gũkũ we ndũĩ mamae no mamae nĩaririe akirĩtio ũguo mĩaka 10 no akĩaria mũthenya ũmwe gũtirĩ ndeto ta icio gũtirĩ ũhoro ta ũcio rĩu akorwo mũndũ ũcio nĩ aikarire mũno agetha ũteithio wa mwana ũyũ koguo ĩngĩrorwo tene arorwo ũrĩa gũteithĩka nĩ akwaria na ahorwo nginya akorwo arĩ integrated na cukuru ya kawaida akorwo agĩthoma na andũ arĩa angĩ rĩu na andũ aya nini nao nĩ magire kũra mũno indo ici marahũthĩra cia kũigua rwĩmbo matũ-inĩ nduma tondũ nĩ marathikĩrĩria moko nĩ kũinũka makagerera handũ hihi
ta Friday ukagwa ureke jikare hanini mathaa mathianga rucio ndire wira reke jigwe hanini ugakono inegene ndikuo makwenda matige ukorwo makirekereria uko inegene ringi muno na ningĩ ũrĩa tugire nĩ atĩ mabũrũri ta China ũguo ndagĩtarĩ auga nĩ atĩ inegene nĩ rĩagĩrĩire control gũtirĩ hingo tũngĩkana inegene gĩthemba kĩu ũguo rĩhana no nginya rĩkinye handũ rĩkorwo nĩ rĩ control na nĩkĩo wĩrĩga kuona kũrĩ andũ esthetician na Cleman mathire igoti-inĩ kũria harĩ irabu cikoragwo gũkũ reke inegene rĩ nĩ rĩega na ithuĩ na nĩ rĩahotire gũkorwo rĩ decibels ciĩtagwo decibels kũrĩ andũ cikinyaga cigakorwo nĩ rĩkũ njũru tondũ nanga nĩ mathimaga nĩ mathimaga ĩngĩambĩrĩria gũkinya 70 na igũrũ no ũrĩa tu nĩ ndũkũmenya no rĩu weta rĩu kahũthĩra ndũngĩhota gũkĩmenya decibels cigana no ũrĩa argument yakwa yukaga nĩ atĩ ũgĩkorwo ũrĩ kĩrabu-inĩ ta hau kana ona nganya icio inegene ũgĩkorwo ndũkũhota kwaria na mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte at arm length ĩtuge rĩ mũndũ ũrũgamĩte ũguo ũkore ndwahota kwaranĩria nake eherera inegene nĩ rĩkĩrire amwe makĩenda gũikara harĩa speaker nĩkĩo ndagĩtarĩ akuaga mĩaka ĩrĩa ĩgĩkinya nĩ tũkuona itaigua nyingĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ tondũ nĩ tũrekereria inegene na kũrĩ handũ akinyĩte inegene rĩtahota gũkorwo rĩrĩ controlika tondũ nĩ kũringana nĩ naku rĩraumana nĩ ndumo-inĩ icio nĩ matatũ-inĩ icio nĩ nyonangĩte matereba aigana ona matatũ matagũkorwo makĩigua wega mokĩte gwaku mokĩte gwitũ na rĩu agakorwo onake nĩ akwĩra kũhingo eragwo nĩ mũthii ũikarĩte thutha wake nyumĩria harĩa akorwo nĩ athire nĩ ũrĩmenya rĩu tondũ kũigua gũtikuoneka mũthii akarakara ageciria nĩ attitude ya andũ arĩkũ kwenda kuga ũhoro wa ndĩaga kũigua nĩ kaũndũ nĩ karũgendo harĩ karũgano kaheanagwo ndigũtiga kũigua ũmũthĩ nĩ karũgendo kũrĩ andũ matigaga kũigua ũmũthĩ ũgakoma rũciũ ũgokĩra ũtakũigua that should be treated with emergency ĩyo yagĩrĩire gũtritwo na ihenya mũno wagĩrĩire angĩkorwo nĩguo tũgĩta sudden hearing loss angĩkorwo nĩguo gwathiĩ ndwagĩrĩire gweterera wagĩrĩire gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ immediately no kũigua kũrĩa kwa high percentage nĩ atĩ gũkorwo kũrĩ gradual o hanini oikereka wakorwo ndũiguaga wega ngwĩra harĩ karũgano kaheanagwo ka mũthuri warĩ ho warĩ na indo ciake no ndakoragwo nĩ akoretwo na thĩna wa kũigua mũthenya ũmwe agĩciria nĩ agũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ agĩũka ndagĩtarĩ ta ithuĩ mathira na maũndũ ma kũigua athiĩ akĩra ndagĩtarĩ kĩrĩa kĩendelee haha rĩ mũthuri wĩna thĩna nĩ twarĩtio wiki wĩna thĩna wa kũigua na ũrĩa tũgwĩka nĩ tũgũkũhe hearing aid agĩkĩheo tũ hearing aid tũrĩ ho tũtonekaga agĩcoka gwake agĩikara harĩa aikaraga gakona-inĩ ta kau gaku athikagĩrĩria andũ kĩndũ kĩa thutu ti maũndũ maingĩ athikagĩrĩrio maũndũ ma ũrĩa gũthiaga nyũmba gwake wiki ithatũ kana mweri wathira agĩcoka kwĩ ndagĩtarĩ for review tondũ nĩ tugaga wona wagĩa macini ya gũtũ wona wekĩrwo hearing aid ũgoka after 1 month nĩguo tũmenye progress ya kũrĩa hana agĩcoka akĩra ndagĩtarĩ kĩmwĩra rĩu nĩ ũraigua wega kĩmwĩra njiguĩte wega ndagĩtarĩ kĩmwĩra family yaku to nginya nĩ ngenu mũno rĩu akĩmera ona ndimerĩte kĩndũ kĩrĩa njĩkĩte wili yakwa ĩigai ndĩrĩcenjetie maita matatũ tondũ indo nĩ gũthiĩ ciathiaga the moral of the story nĩ atĩ andũ nĩ makoragwo matakũigua na makamiss maũndũ maingĩ mũno marĩa marathiĩ na rĩrĩa ũtakũigua wĩtwo nĩ ũraigua no nginya ũhĩtanie maũndũ ndagĩtarĩ ndigũtiria andũ mainũkie kĩna kũrĩa mwĩkoragwo nĩ njũĩ nĩ tũkorwo tũkĩrĩ nawe nginya thĩinĩ wa redio hwaĩ-inĩ ndagĩtarĩ nĩ aria wega kĩrĩa tũkuga nĩ atĩ especially tũkorwo twĩ each other's keeper kaingĩ andũ arĩa mataiguaga arĩa maikaraga nao nĩo mambaga kũmenya matiraigua na especially andũ arĩa mataiguaga mũno nĩ arũme na arũme mangĩgathiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩ maikaraga nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩ encourage na niĩ ona kĩrĩa ingĩamba gũcoka thutha njuge ciana especially mũciari angĩkorwo wĩna mwana wĩna thĩna wa thukuru
tiga kwamba guthie gwanjia kurora mwarimu kurora ki kuhura mwana ndarathoma abo mutware kuria ndagitari mathi macekwo onorore any other doctor mathi macekwo tondu njamba ya wira mathina maria maingi muno makosaga ciana kuremwo ni guthoma ni kwaga kuona kana kwaga kuigua na thina ucio ngithondekwo tene ciana ici cenjagia grade nginya ukaga gwitikia ni tutige gweterera tondu gutire kiama gigekika okorwo ni uramwo ni kuigua rimwe kiama gigikikio kianjie kuigua thione ndagitari tene ni tene okorwo ni kiria kiho kirutwo kana githondekwo no turothie na mbere ni urona ona kaingi haro nyingi urona igiuka tondu mundu utarona kana mundu utaraigua ni akoe na frustration nyingi muno na riga ko ndaraigua kona ngoi iratinda mucie na wanjokeria nduraria kana ki no rigi gukorwo na igitithina na wiho no kuigua andu makuoneka tukoragwo thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center haria Kahigo tukoragwo Rwaka namba itu ni 0722 150 620 Ndagitari Richard andu mage kufatara mage kuonako ithui tuli Nairobi tuli na clinic igiri cia matu hari iri Gong Road na hari iri Westlands twitagwo Doctors of Hearing namba itu ni 0722 112 555 kana 0733 112 555 koguo riu njuke thimu njuke ndoro kana rwo ndiraigua wega ukirorwo uthondekagira kanyamu kau ka matu gatikaraga kigwaga na niguo jenga ndagekira gaku o mundu aduaga kajenga thank you muno tumana ndagitari Richard na ndagitari Kinothia Jenga thina tafadhali itu muthenya wa rucio Jenga mugakorwo mwenake thina wa unduire muthenya wa Friday hoire tukorwo turi na Michael Jenga na ndagitari Kinothia Jenga hwaini kiguke mwathani Jeremia 29 kamara 11 12 na 13 turoga leo koroni no ni nyiki njui mibango ira ndimfangire ti ya uru ni awega mibango ya ati maundu manyu ni makagerera thutha-ini hindi iyo mugikajita na muke muhoe ni ngamuthikiriria ni mukanjaria na munyone tondu mukanjaria na ngoro yanyu yothe mugie na ihinda riega thie kuri muthuri utagwo Paulo Muchoki we mwega njamba ya wira iyo rioho hello njamba ya wira ndikanira njigo kuma mukira uyu ungi ni ngugaga wina gathina ga matu riu ngunda gutuma ndagitari okay keho no ndaigua nturaiguana gwatuika mundu athie thimu kanyamu gake gataragwa na mundu atarahuthira kori ungi na mukiariria ndereti muthenya umuthi ndirikanire ndikana kwanyu ni kwana maguta macio ciana iria ni tondu hindi gutiekire na rwimbo na inegeneria riku ici andu mahuha karatathi ka naironi gethondeka kababu hare mbere mugaturikiria murataguo gutu na kaundu kau ni gatumaga uigue waturikirio thiko cigana no gathie utekuigua koguo uciria ine ni imwe ya mitugo na ekagwo tene ona we athukagia matondu metekumenya ora ithu kwa ibaũ iria cia kuga ati onto your marks no cimenye ici cia ringithagio cia thamagio ũguo na igekĩrwo coka ikaringithio macio nĩ maũndũ no rĩu Brenda nĩ moka hĩndĩ ya Cerelac matiũĩ no macio nĩ maũndũ marĩa ati when boys were boys aya matingĩmenya maũndũ ũgenda ihinda rĩega mĩaro nĩ yaku asante sana nĩ njamba ya wĩra makĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma kũigua na ma matũ mũkĩra ũyũ wa studio tũkũmenyithie mohoro na njĩra nguhĩ marĩa tũrĩ namo tũtambarũkio nginya thaa mũgwanja tũkũmenyithie na njĩra ndikĩru marĩa tũgũkorwo namo. PS wa ministry ya gĩthomo Keneta Fatuma Chege nĩ atanywo gũcera cukuru-inĩ wa Kĩrĩti kũrĩa mwena wa Tetu gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ gũthũrima meharĩria ma kĩgeranio kĩnene kĩa bũrũri kĩrĩa gĩkambĩrĩria mũthĩ wa mwambĩrĩrio. Oho nĩ gũthũrima waki wa irathi itemi-inĩ rĩa meharĩria ma mathomo ma CBC na tũkũnyitanĩra mwandĩki witũ wa mohoro Martin Mũnene arĩ mwena ũcio wa Kĩrĩti atũmenyirie marĩa maratambarũka. Mũnene Kone yote iwa kuma goko studio tumenyithio ũrĩa ũthũrimi ũcio ũrathiĩ na mbere rĩrĩa igeranio cia bũrũri itanyĩtwo kũrĩkĩanjĩrĩria na Martin Mũnene thutha-inĩ ũcio tũtarĩrio ũrĩa ũthũrimi ũcio ũrathiĩ na mbere. Ririkana igeranio cia KCPE na KCSE nĩ hĩndĩ ikirie kwanjĩrĩria. Igeranio ici
ni cia mwaka muhituku wa ngirigiri mwaka wa githomo wa ngirigiri na 2021 kugina kuo mutongoria ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ni aratanywo kuhungura matura matiganite mwena wa Githii na Nyamira kuha aikari mwena ucio na kwendia kioneki giake mwena ucio riri urugari woteti wa kireiri tunyitanire na mwandiki twa mohoro Haron Njoroge wa Maina nake uria rarumanira na Odinga icera-ini riake mwena ucio wa Nyamira gatagati ka matura mangĩ matiganite atumenyithie uria uteti uratabaruka mwena ucio. Haron gwihoka ni atũigua kuma studio tumenyithie uria kambeini iratabaruka mwena ucio wa Nyamira. Tukurehera riboti icio na njira ndikeru mohoro-ini maitu ma Inooro thaa mũgwanja ndiramenyithio mundu witũ Haron Njoroge wa Maina ni hindi athi na mbere na kwibanga kuria mwena wa Nyamira uguo mohoro-ini ma thaa mũgwanja tukurehera ndikeru makiria uguo tutwara nginya kuria kaunti-ini ya Nyeri nigetha tumenye uria meharĩrĩria ma gũthũrima cukuru rungu rwa mũtaratara wa CBC rĩrĩa igeranio cia KCPE KCSE iranjĩrĩria kiumia gĩkĩ twerekeire hau tukinyia mohoro maitu na njira nguhi ndiramenyithio mundu gwitwo Haron Njoroge wa Maina twaya gukorwo rino tunyitane na akĩarĩ kuria mwena wa Nyamira ririkana ni kuo ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩrĩ ĩgĩtongorio nĩ mũtongoria Odinga na Haron Njoroge wa Maina ũhoro wa rũcinĩ kuma mwena ũcio mundu gwitwo Haron angĩkorwo nĩ ũtũigua kuma gũkũ studio tumenyithio ũrĩa kambeini iratabaruka gĩcigo-inĩ kĩu. Thengio muno Muriuki wa Mucoki tugwatariria guku ni kaunti-ini ya Nyamira kuria ngwataniro ya Azimio la Umoja yanjiriirie kuhungura matura-ini uyu uri muthenya wa keri ikihungura matura-ini ma kaunti ino nigetha gutigirira kana thiini wa kambeini-ini ici ciao cia thiku 14 na ngwataniro ino igitanywo gukinya guku mathaa-ini thiini wa ithaa tari muguo riguka kwa ihinda riri Mucoki mutongoria wa ngwataniro ino ya Azimio Raila Odinga ari kaunti-ini ya Migori itura-ini ritagwo Rongo mathiko-ini ma ithe wa munini wa minister wa iganda na wonjoria bururi-ini David Osiani niwe Jared Osiani uria wirega kuhuruka na nikuo mutongoria wa ngwataniro ino ya Azimio la Umoja Raila Odinga athiete umuthi nigetha anyitanire na aikari a kuu macakaya-ini kana igongona-ini riu ria mathiko na thutha ucio ni atanyitwo guka guku cukuru-ini uyu wa muthingi wa Nyamira nigetha athie na mbere na kuha aikari a guku thutha ucio egucoka athie kundu gwitagwo Kiroka o guku thiini wa kaunti ino ya Nyamira na thutha ucio ningi acoke agie na mucemanio munene wa kiuteti kuria kaunti-ini ya Kisii na gukumenyithia Mucoki ni ati guku kaunti-ini ya Nyamira gwandikithitio aikia a kura makiria ya 280 na thiini wa githurano kiria kiriga mung'etheri wa Raila Odinga wa hakuhi ari President Uhuru Kenyatta na niwe wagire na kura iria nyingi guku kaunti-ini ino ya Nyamira akigira kura makiria ya 106 na Raila Odinga akigira kura 95 na kuria kaunti-ini ya Kisii kuria kwandikithitio aikia a kura makiria ya 550 President Uhuru Kenyatta egiri kana mutongoria wa kiama kia ODM hindio kana ngwataniro ya NASA Raila Odinga egwatire kura 223 nake President Uhuru Kenyatta hindio akigira kura 174 na ici ni kura marauga mekuhota gucicokaniriria hamwe nigetha kugie na uhotani wa ngwataniro ino ya Azimio la Umoja uguo muthenya wa umuthi Odinga egukorwo akihungura kaunti-ini cia gitaro giki kia Nyanza ya muhuro ici igiri cia Nyamira na Kisii guthie na mbere na kuha aikia akura ni thabari ria iranjiriirie muthenya wa ira Mucoki kuria kaunti-ini ya Naikuru na mutongoria wa uyu wa Azimio la Umoja Raila Odinga akinyiriirie ati gwikinyiria Jumamothi ya tariki 12 iyo ni Jumamothi iria ngitigie no iroka niguo araugire makanirira no ugakorwo ari murirukia wa federa ya ngwataniro ino ya Azimio la Umoja kuhuranira giturwa gia president na giturwa kia munini wa president thiini wa ngwataniro ino kana ngwataniro ino ya Azimio la Umoja uguo
nĩ mũthiũrũrũko egũkorwo naguo rũciũ agĩthiĩ kaunti-inĩ ya Bungoma, agĩthiĩ kaunti-inĩ ya Nyanza nĩgetha gũthiĩ na mbere gũgĩetha mawoni ma mũingĩ nĩgetha mamenye kana kaunti-inĩ ya Kisumu kũu nĩ Nyanza nĩgetha mone mawoni ma mũingĩ nĩgetha kuma hau gũgĩkinyiria tarĩki icio 12 makorwo makĩanĩrĩra nũ ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩno ya Azimio la Umoja. Ũguo nĩguo kũhana mũcoki, ngwĩciria hihi gũgĩkinyiria thaa 7 nĩtũgũkorwo twĩna ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ, na kwaga ũguo nĩtũgũkorwo tũgĩũka rĩngĩ na marĩa tũgũkorwo tũmathĩte kuma gũkũ Nyamira. Mũcoki Thengi mũno, ngatho cia mwanya mũndũ gĩtwa Haron Njoroge nĩ gũtũtarĩria marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Rĩrĩ tũgĩetereire tarĩki icio Harun agweta tarĩki 12 nĩgetha tũkĩmenye ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩgũkorwo ĩgĩtongorio nũ arĩ ta ũrĩa ũgũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa gĩa president hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Thengi mũno Harun, ũcio nĩ Haron Njoroge wa Maina, na hau nĩho tũgũkinyia mohoro maitũ na njĩra nguhĩ na nginya kĩmũrĩ kĩrĩ gĩothe. Niĩ tũgũcemania nawe rĩngĩ ona cihanda thaa 7 cia mĩaraho nĩgetha kũmenyithie marĩa mangĩ tũgũkorwo marĩ mothe na njĩra ndikĩru. The Great Oasis Gardens Nanyuki na wake muciĩ waku kĩrorerwa kana Holiday Homes no wĩgũrĩre kũrũ ta ĩka, nuthu ĩka, ĩka ĩmwe, ĩka ithano gũthiĩ na igũrũ. Hũrĩra thimũ kũgerera 0790 300 300. Mbia iria ciothe ngũhete no mwaka ũgũcokia o every coin. Gũtirĩ thiri ĩtaumbukaga. My husband has told me everything. Nini kwiraje mohoro wama? Maro marugaga tu. Nacio thikũ cia mũici. Maranyitire mĩkĩmũkĩ. I will make sure he pays for this. Nĩ 40 wĩonere kĩbindi gĩũkĩte gĩa ithaga rĩene ũmũthĩ thĩinĩ wa Viusasa, ũmenye rũgano mbere ya andũ othe. Inawezekana. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga atakuwa na ziara ya Azimio la Umoja mashinani siku ya Alhamisi tarehe 3 mjini Kisii na Nyamira. George Mwike na viongozi, wanamuziki na Wakenya kutoka kaunti ya Kisii na Nyamira wanapoeneza sera za kuwahimiza Wakenya kuungana na kufanya kazi kwa pamoja chini ya Azimio la Umoja. Ujumbe huu umeidhinishwa na Raila Odinga. Stesheni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom.
Hello. Hi mom. Uhoro. Ndigwete undu mundu anle. Atiriri, ndungĩnjarĩria kĩndora nĩ ndũgici ũreka. No maũndũ ma wĩra-inĩ. Rĩu he kanda cirandĩkirwo juzi, I think kĩndũ last month. Ndiĩ kana nĩ kũihũria maratathi macio irarĩ mogaga kũrathiĩ atĩa. Tondũ ndĩrakũrĩ hena mess nene. Aya. Na nĩ ndĩronire nginya gĩtonga he ũndũ kĩreciria tondũ he email ndakora haha. Ndiĩ kana ĩrenda kũ salmon kana ĩrenda atĩa. Atego salmon. No mena nĩ ndĩ in charge ya imundu icio ciothe. Iguoya. Ago salmon nĩkĩ na nĩ ũrĩ wĩra waku. Ĩtirĩrĩ. Tareke ngugi na nĩ ndarehere no. Thanks. Kotara ndiviro mũthĩ. Na nĩkĩo ndĩ gũkũ. Ndĩraugire Kenya ndĩhe kaũka ta wiki ĩmwe ũguo. I sort maũndũ ma then nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka baada ya maũndũ macio. Atirĩrĩ. Iki nĩkĩo nawe ũrabuatĩra maũndũ maingĩ ũguo. Nĩatĩrenda kũmenya. Tigũgũbuatĩrĩra. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, ũrĩ wanjĩra atĩrĩrĩ ĩhĩ mam. Nĩ gũsamonwo ĩhĩ rĩu rĩ nĩ ndaheo rutha. Anga nĩ ndehe rutha. Kaora ndĩrahena niĩ. Aca nĩ twĩ ndũngĩhenia nĩ gũgũthakĩra hakiri nĩ ũrĩa niĩ nyendete gũgũthakĩra hakiri then you fall into it. Iko ciothe. Nĩngagĩa mamutawe. Na nĩkĩo ngwenda maida mothe nĩkĩo njugaga I think I'm privileged kũgĩa mamutawe. Ona ndũkĩgĩa ũngĩ. Niĩ ndĩ ule mwenyewe. Nĩ ona ũrĩa wĩnyihĩtie ta kanyau. Ngoragwo na mathaa maingĩ. Rĩu kũbangĩte ũrĩa ngũka gwĩkĩra heho na nĩma nĩ wagũa into my trap wega biũ. Kwĩragwo atĩrĩrĩ. There's no way ũkagĩa mamu ũngĩ. Kĩngũigĩra karũbũnda-inĩ na mũirĩtu. Na nĩ ka Ngai. Karĩ ga gĩthũngũ. Ona rĩu no ga gĩthũngũ. Kaina atĩrĩrĩ. Round and around and around I'll go, but I'll never find a love like yours. Ngwenda ũmenye rwĩmbo rũu ũinage. Iko ciothe ũraigua wĩ low, anga maũndũ matirathiĩ atĩa. Ũkaiga around and around and around I would go, but I'll never find a love like yours. Ũiguo na mũgambo nĩ ndikĩrĩ. Kawari mwene kio wari kũruta mũkĩre rwĩmbo. Rĩu rĩ baba wa nĩ ahĩngĩcire na rĩu ngĩhĩngĩcĩka no nĩ nyinaga. Kĩmwana no twagũire pu. Ningĩ rĩ ndakũrora rĩ my life is full. Niĩ kwanja nĩ thuire mentality ya mũndũ kũhũthia wĩra fulani masa kũringana na kĩrathi gĩaku ũcio ti wĩra wa kĩrathi gĩaku. Reke ngũtarĩrie. Tarũ nĩ ndandĩkwo na mũndũ ũrĩhagwo ngiri 25 mweri nĩma ahe ngiri ciakwa 5 arĩhe cukuru ya ciana ciake hihi ngiri 7. Reke ngũtarĩrie ngiri 7 ciatigara cigana ena already nĩ ahũthĩrĩte ngiri 12 atigĩtie ngiri 13 nĩarĩhe nyũmba. Mũndũ ũcio nĩatigwo na kĩndũ. Nĩ ũmenye ngiri ciakwa 5 gũteithia cũcũ no nona kama mĩnoga yaku tiga mati mĩnoga yaku. Rĩu njikarĩte haha na cũcũ twĩkare nake tũrĩrĩ tu. Ũtagĩkĩaga wĩra ũngĩ ũratika wethe wĩra wa kũrĩhagwo mũthenya. We ndũkamake nĩ njũĩ Ngai nĩekũndeithia. Ũgĩte kana nĩ gũkora mateso kuma. Ngũkora family njega ningĩ ti rũraya. Wĩna ma nĩtuĩte matua mau. Ona nĩ ndĩharĩirie ndĩrathiĩ kuoya bagi. Kai Jerry. Uguo nĩguo watua. We ndũkamake. Tuonane niĩ no bagi nguoya na tũmĩbango tũrĩ ngũhara. No harĩa nyonire ndingĩthiĩ itakwĩrĩte. I wish you all the best. Ndikĩrĩ na uge. Marorage cũcũ. Hatirĩ thĩna nĩngũmũrora. Waikaikara ĩgoka kũmang'etia. No kerakaga ona akĩahũrĩra ndakariganĩrwo kũhũrĩra njĩra ũrĩa mahana. No sawa. Sawa. All the best. Sawa thengiũ. Sawa. Tuonana. Haya. Sawa. Ũgũthiaga kũ? Niĩ ona nĩ njĩrwo gũkinya hau ngĩthiaga kũrora matũra ũrĩa mahana. Sawa reke nyingĩrĩre harĩa.
mari mwathani nĩ mathabu marĩkũ njeriĩka kana onakorwo ihinda rĩrĩ rĩothe arathiaga agĩũkaga nĩ wĩra ararĩ twenagio ararĩ cukuru rĩu mari graduate nĩ mathabu marĩkũ weka mau nĩ mathabu marĩkũ ma mũndũ mũthomo anyway it's none of my business kĩhĩnjio nĩ makwa. Nĩ gũkũrĩ gwĩka atĩa kũrĩa mbũri ndaheo ribaro nĩ Karedi ya wĩra haya karibu thengiũ Nĩwageria kũndũnũra tũgĩthiĩ. Karibu sana. Thank you. Rĩu gũkũ nĩkuo sitting room na nĩngwenda rĩrĩ ũrĩ waruta wĩra kũndũ kũngĩ? Nĩ ndarutĩte no warĩ wa ndathiaga na ngainũka. Okay. Ndiĩ ndokaga gwa kũrara. Haya. Rĩu rĩ koguo nĩ ũĩ mũtaratara wa aruti a wĩra? Wa mbere ũhe kĩbandĩ gĩaku kĩha na ngwĩhoka nĩ gĩaku ti kĩa nĩmba? Nĩ gĩakwa. Nĩ ngũkũrutanĩria. Kĩu nĩ nyendaga wakĩo na gũkũ gwakwa rĩ ndirĩ maũndũ maingĩ nyendaga ũtheru nja wa nyũmba na thĩinĩ. Ndikwenda kũrangarangwo, ndikwenda gũkoraga harĩa nja wa gĩtĩ na ndikwenda kũreherwo ageni. Ũtheru harĩ niĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩ ũrona ona ndĩ mũtheru. Irio cia gũkũ tũrĩaga hamwe ti irio cia gũkaruga na kũu. Ndũrĩ mũgirie kũrĩa, ndũrĩ mũgirie kũnyua iria, no njohi ndũganakinyue. Gũkũ tũtinyuaga njohi. Ona ndirĩ ndanyua. Nĩndĩra icio nĩ ciaku. Gwakwa na thĩinĩ ndũkanaingĩre. Nĩ ndĩthambagĩria gwakwa na thĩinĩ na gũikara kũhinge. No igua ndũrĩ mũgirie kũrĩa kĩndũ gũkũ ona gũtirĩ ũndũ ũkũhingĩrwo. No mĩtugo yaku nĩwe kuga ũrĩa ũgũikara gũkũ. Wenda gũikara wega nĩ ũgũikara wega. Wenda tũikaranie ũru thaithai no gũthiĩ. Niĩ ndiendaga gĩthĩna na ndiendaga kũhe andũ arĩa angĩ gĩthĩna na ona ndiendaga kũrangarangwo. Twĩ hamwe. I promise. Ngũkũrutĩra wĩra wega na ngoro ĩmwe tondũ ndĩ na bata naguo. Okay. Nĩ wega kũmenya kũrĩa umĩte na kũrĩa ũrathiĩ. Kwĩna kĩũria? Ndirĩ na ũndũ mau mangĩ wanyonia tu mũthenya wa mbere kwambagĩrĩria no ũyũ na harĩa ndĩrarĩkĩria rĩ nĩ ngwĩbanga. Nĩũĩ kũhũthĩra riko rĩa thitima? Ti mothe. Na rĩu kĩu ti kĩũria ũngĩanjũria. Nĩũĩ kũhũthĩra mbirika? Ndũĩ kũhũthĩra riko no nĩũĩ kũhũthĩra mbirika? Mbirika nĩ twekĩraga maĩ koguo akaredi ũcio ũranjĩrĩire tũgatherũkia nayo. Onarĩo nĩ ngũkũruta riko. Wona nyamũ ĩno mau nĩ maĩ ma kũnyua. Tũtinyuaga maĩ ma mũberethi. Wega mũno. No Ngai nyuĩ. Ithuĩ tũtirĩ na ũndũ kũrĩa ona kanini. Nĩ wega nĩ gũkuona ngwĩrĩga tene. Akĩmenya maũndũ nĩ maingĩhĩte mũno gũthiĩ thoko nĩ niĩ maũndũ mothe no ndakiuga ũmũthĩ no nginya njũke gũkũ. Nĩ weka wega. Ngĩmenya ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu rĩ
Gũkũ kũhuana atĩa? Gũkũ o ũguo ũrakuona nĩ kwega. Nĩ mĩega. Tũtirĩ na ũguo. Mũndũ ndĩarĩtie nake nĩ Njũgũna. Njũgũna? Ii nĩ anjĩrire. Ithe wa Kamau. Na arakĩnjĩra ũrĩa ikaire. Arakĩhe tũmaũndũ twitũ twa kĩmũciĩ. Of course. Amenya no nĩ twĩndũgwo nake mũciĩ wothe. Ningĩona ũrĩ wao. Ndarĩ burathĩ ĩngĩtiga we. Rĩu kothe nĩ arakĩraga tũmaũndũ tũingĩ. Arakĩnjĩra kũrĩa ikarĩte wega na nĩ areciria gũka Ndithemba. Nĩ arateithirio ũguo. Otherwise Kamau. Kamarĩ. Mũrataguo rĩ. Ndarĩ na ũru. Nĩ mwega. Na to gũgĩthoma. Ndarĩ araigania mabuku. Kamau endete mbuku. Ahana ta. Ona heo ndigiri. Aca. Tijiganu. Tijiganu. Anjĩrire nĩ gũthoma masters. Na ngĩigua nĩ etirwo wĩra. Nĩ wĩra. No aranjĩrire ndarĩ na maũndũ mangĩ maramuoha rĩ. Acoke cukuru. Nĩwamenya rĩu gĩthomo nĩkĩo gĩgũteithĩrĩria mũciĩ ũyũ wokĩre. Nĩ angenagia mũno. Ningĩ ndagĩgũtũkia. Ĩni biũ. Nĩwe na Njũgũna anjĩrire akũrutire thukuru. Nĩguo na waingĩra gũkũ agĩgũtwara ũguo. Ngĩngĩca na ciugo cia wendo no nĩ ndakenire. Kamau ithe ndarĩ hau. Ithe ndĩraiga kũhĩngĩca ngĩcimayaga. Gũtirĩ na ũru. Na niĩ ndĩramũ encourage tu athome. Tondũ rĩrĩ gũkĩrĩ ũndũ ũngĩ. No ona agĩthomaga rĩ mwĩrage ndithe akageraga hau akĩngeithagia. Tinjĩragwo Kamau athomire njĩragwo nĩ andũ akĩenda nĩ agerage hau. Reke ngwĩre ona ũmũthĩ gũtirĩ tukaita mwĩrĩte ũguo. Na ti kũmwĩra nĩ aikare akĩmenyaga akageraga haithe ahĩtũka ũguo. Na nĩ akwendete mũno tiga gwĩcokia. Ona ndirĩgĩtĩaga nake ena ndigiri nĩ ekũgĩa ĩngĩ. Aca ũraregire gũthiĩ thibitarĩ nĩkĩ? Aca cucu nduma ndũgathikĩrĩrie Kago. Ũmenye Kago egũkũgũrĩra painkiller ruo rũthire na ndũthimĩtwo nĩkĩ thĩna. Mwĩre atĩrĩrĩ mbeca iria ndĩramũtũmĩire ngĩmũtũmĩra cia kĩgeranio kaba ũthiĩ ũthimwo. Aca nĩma nĩ njũĩ ruo no rũkorwo rũthirĩte no thiĩ ũrorwo nĩkĩ kĩrarĩ thĩna ũcoke ũnjĩre. Kĩ magũrũ mareka atĩa? No ndũraimba tigana nĩ ngwĩka atĩrĩrĩ njarie na mami wakũi. Nĩ sawa ngwaria na mami wakũi agoka agĩkuoyaga. Oke agĩkuoyaga agũtware ho. Kago atuĩkire ndagĩtarĩ rĩ cucu ta mũnengere thimũ. Nĩ tene twaigaga ndigiri-inĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩno ya gũkua indo. Ndigiri. Rĩu twendagwo atĩ ng'ania nĩ agoka na ndigiri tũgakĩũria agagĩũka arũgamĩte atĩa. Athuri makoria atĩrĩrĩ tũrerirwo agĩra ndigiri. Ndigiri ĩno. No rĩu ta nĩagerage hau akĩnjiguithagia nĩgetha ũgakĩmenya. Ona angĩnyua kĩrĩa harĩa rĩ. Ũnyue kĩ? Ũnyue ũcũrũ. Karenge. Okay, tũkĩnyua ũcũrũ rĩ ngakiugaga Kamau ũrĩa wĩna ndigiri na master rĩ nĩ wa mũciĩ wakwa. Ũcũrũ ũnyuo mũno makĩria. Ũcũrũ nĩ tũkũnyua. No ũguo ũrandora ũguo nĩ ndĩramenya nĩ karikari ũranjĩra ũhoro wacio na icio tũtirĩ arata. Ngiuma gũkũ nĩ ũkuona merĩ. Mandũ. Mũciĩ ũyũ wa Njũgũna rĩ ngiuma njagĩrĩirwo nĩ kuma na ona rĩrĩa aratũraga gũkũ rĩ ndaimaga na kĩ? Na magũrũ maku merĩ. Nĩ tũkiume hau niĩ ndigũikara gũkũ mũno tondũ nĩ ngũthiaga kuona Kamucobe. Nĩkĩrĩ mũreana na Mucobe? Kamucobe nĩ arenda kwendia mũgũnda. Na rĩu rĩ he gĩtonga nĩ ndĩranjirie tũwĩra twa kũmbũrũka. Tambo tige Kamucobe rĩ
otu mugunda ni endirie agitigia hari kari riu arendia hau arenda gukua na indo ciake Kago ate nĩũrathondekire cũcũ mũrimũ ũrĩkũ? Aca ĩko ũguo ĩ no na ngiri ĩyo ĩratigaraga kĩ ona wehereti icio he ngiri ĩratigaraga icio ndĩragĩcitarĩte weheretie nĩyo kũmũnengera athiĩ arorwo nayo arabu ngoro ndehang'ie amenye nĩ atĩa. Kamau hana atĩa? Kamau ndarĩ na ũru ona ndiũĩ kũrĩa athire. Basi nĩngũmũkora. Aca no ahota gũcoka tondũ nĩnjũĩ ndathiaga kũraihu mũno. Na nĩndĩrakinyire safely. No ndĩrakinyire ndĩ mũno. But I'm okay now. Pole sana. Jet lag. Mamu ani mahana atĩa? Mama ako poa. No ndanoka ararĩ na mũcemanio na kũu. Really? Yeah. So ndĩracokire Niki. Dad as usual ararĩ poa. Mami arĩoka kũrekia ũke wiki. Yeah. Rĩu ngĩirwo kũu ndege igũrũ. Ai, rĩu ndĩ mũndũ mũnene. Of course I'm joking. Okay. Yeah. Kũu kũhana atĩa? Well, kũu sawa. Kuyera. Yeah, it's a big difference na gũkũ, you know. Yeah, actually I miss it already. Yeah. Really? Kũu ndũraigua wĩ comfortable gũkũ? Now that I'm around you. Of course. And the sunshine. Okay. Yeah. Nice to see you. Same here. Before nini mwanagia? Actually twarĩtie nake before nyanji thabarĩ. Aranja ndarĩkĩtie ũrĩa areka. Arĩkenia gũka. Aratũrĩte regards. Okay. wewe kĩndũ kĩrĩa wĩkaga rĩ ona ta hwe ndĩracokire ona ndĩrariga gũgathiĩ nako ndĩrakinya andũ arĩa marokire hau kambĩ wĩcekeragia no kiuma mũndũ agĩkunya mũndũ agĩmũrani ndehera ndĩronire nĩ andũ a makari marambire manyona rĩu Kamau gĩbaũ ndĩra nĩ andũ a gĩbaũ acio mawakaga tikũmathũra by the way tondũ no kũtunĩte bati andũ acio kambĩ Kamau nĩ ũmũĩ nĩ acokire nĩ ũrĩa ũkoragwo agĩte mũrimũ wa gĩcoka karĩ kahĩnju mũndũ ta macio rĩu ningĩ ndirenda ta kwĩonania ta kĩrĩu niĩ nyonaga wega nĩ gwĩkate kweherera wĩra ũkĩrwo ũkiumĩra wakorwo wethete ta ruzi ya ngiri 250 Baithe no yakho hĩndĩ ndahetwo mathani acio nĩ mathĩ gũkũ rĩu ndoka rĩ akĩhe ngiri ahe ngiri akĩhe bado ka idea kau gĩbunja mabaũ maingĩ ndana mũhuko waiganaga mabaũ ndogekĩra no wekĩra ngĩcamania na akajoni arĩa nombe ũrĩa kanyi Kamau ke thanks so much. Nikiwe kila mundu natoa kĩguo nĩ ũndũ wa makĩria ndariguo karu watige twĩna yako zuna gũkũ ndapigire kĩbonge kĩrĩa maũndũ matiagĩrire magĩthũka gũkũ nĩkĩigua ndacoka rĩ kwĩ hĩndĩ marĩ hanĩte no me arĩ na bunjo itahuana bunjo kwĩ hĩndĩ marĩ hanĩte mathĩ gũkũ oe nginya kahiũ iciko mara rĩu ndoka rĩa kerĩ ngĩigua nĩ akuĩte nginya ikondo gũkũ atwarage kwao ndikwao okorwo nĩ mũkũrũ wake mũhete kũiya macuka morĩrĩ mothe marĩ gũkũ rĩ kĩu ndonaga nginya ta kĩngĩmũkũnja mwĩna mamu wanyu ũguo mũno korwo mũharaganĩtie ũgũtha kĩndũ kĩngĩ kwĩ hĩndĩ ndiũĩ mekanire atĩ na mũkũrũ gũkũ amũragia kana niĩ azini we na